thama ihenya muno ciamba ciacoka gwitu muthenya ta uria wari uyu riu kiundu kiu ni tutindika goro hanini none kwenda kwira Kinyanya ngwenda gukwira kiugo giki kimwe Ngai ni akwendete muno ondu hari andu matonire baba wao orona hanini tiga we waikara na matuko macio mothe nake Ngai menya ni akwendete ni agutigira mutumia wi haha uria turarikanire umuroraga biu uyu akora heaga muthe 2,000 na mukuru kamuikiria 2 riu mukuru ni cio ni kwa 4 nigetha maundu maku mothe mathutha na ni ukuona Thamaki ucio ara gongoro ciuire ruo Ngai ndangikugeria ruo ta ruru ruothe acoke agutigia ro uguo he maundu maingi ruo agugwikira tondu ni aramenya murigo uria wi mbere yaku ni munene na ni mwihokeku muno ni igagirira mundu murigo ekuhota kuukua pole sana we na family yaku we na your mom na mumenyage ngoro-ini citu ni tumwendete muno pole sana riu tondu ndacererwo ma na ni ndoko ngithikagiriria online ni kuthikagiriria muno ni kuthikagiriria riu no ta nyuma haha papasi ona ndikwenda kwaria ona nikiugo ndaigua ona ndikwenda kuina tondu mundu ukinyete ona kanitha ugitwo itha kiu ndakinywo ndabatie nginya kuheo rwimbo ni mundu batie kugiririo etwo mundu muru ni mundu mwe no ni tondu wa wendo wanyu wa Kristo mwauga ngeithanie Ngai witu aromurathima oguo ni ndikuina na mutungatiri Pastor Joyce wakuria Kawangware onake ni oka uruga mugeithia nduguo muhurire iruhiru wega ni murata we wa Kinyanya muno Ngai witu aromurathima riu he andu gwiguite ningi muvia andu muvia agwitagia tuindo agiteria mukuru ni online no guonaga riu mukuru no guka hau guone nigetha nani ni na dikumtete ugo mam ni ndiroka hariwe nigetha nani ngigure riu cia wiki ino icio ingi ukahuthira Kinyanya riu tugucoka tunyitanire nawe tutware mukuru kuria kwa Baraka Smiles ekirwo tumagego riu ari thecaga kima wega ikana tiguo endi kabitini kage kwera ni turatwara twamuheo wiki ino next week maitu ukoragia Kinyanya magego tumutware kuu nigetha twamurehera kabagara akihota gwika atia gugithia kana itiguo na ni ukuona watiga gucagura irio ukuona ukuigana mutumia riri mukuru ndenda ukunia ukuigana mutumia uriku rugama ye Naomi rugama utiga no miaka hari mukuru ukuigana o aga ndi mwendete muno mutitekeria riu njite administration ucio ni cibu waitura riri eko cibu kani agutumanite ni cibu uka atenidire ta cibu agatengera kana ni ndoti kire wega ino kwira ringi uthie haria tengere ringi eta kwa cibu na reke ndi mureto muthakaga na cibu uyu nowe wabici yake thiini wa itura riri koragwo yandikitwo Office of the President urogeria gwaka nyumba wandike Office of the President na ni yaku no ukore na ni wona uyu ona ye nini kana nene uyu murugamiriri wa president ku haya tuhe ciaruto kurega mwathani agoco ringi na ndi mwega na ndi muhonoku ritore akwa njitagwo Jeffrey ukuru wa Waithira na ni munyinyi wa Cifo wa itura riri na Cifo we handu ari riu agitutuma tuyo na mahanda
hare hena cibũ ũrokire ngĩmwĩra rĩu nĩ niĩ he horo agĩkĩhe horo na tũkĩaria koguo ndaratete karĩko ararĩ sawa koguo kũrĩ bamĩrĩ mwĩtĩkire mũthenya nĩ ahurũkĩte na kũu athiĩte ndaracoka ithuĩ nĩ ithuĩ tũrĩmũkora koguo kĩndũ kĩrĩa gĩa bata nĩ kwĩiguithania na mũkũmbi nĩgetha wakiuma thĩ ĩno mũgakĩonana nake ũndũ ũcio ũngĩ kũrĩ ciana ici nĩ mwatigĩrwo mũkũrũ koguo ndagathĩnĩke okorwo nĩ mũrokaga kũrora mũthee maita merĩ mũkage kũrora mũkũrũ maita mana nĩ tondũ nĩguo gũbatiĩ nawe Kĩnyanya wa ndora twaingĩrire na Kĩnyanya form 1 twathianga akĩnjĩra nĩ aremwo kĩnjĩra we ũtindĩke tondũ we nĩ ũrahota ũtindĩke nĩ ndagĩtindĩkire Ngai akĩndathima na njĩra ĩrĩa ndathimire nayo na onake Kĩnyanya akĩrathimwo na njĩra ĩrĩa arathimirwo nayo na wĩ wa gũkũ ndũgaikarage ta ũtarĩ wa gũkũ aya ndĩ na maũndũ merĩ ngwenda kwanĩrĩra andũ mathome tondũ aciari rĩu mwana ararĩki form 4 rĩu ona hatirĩ mũndũ ũkũigana ũracokanĩria atumia itũra ũrĩa ũthomithĩtie ti haiganu mũtware athi na mbere agĩe gakothi amenye gwaka na mahiga amenye gwĩkĩra thitima amenye gwĩkĩra maĩ nĩgetha matige gũtũtanga gũkũ niĩ ndĩmwĩraga ngĩkena korwo no njikare harĩa haitũ na ngarĩhwo itekũgio nĩ andũ ũguo mũtarathomithia ciana nĩguo mũratũritũhĩria wĩra ũndũ wa mbere ngũrũ wa Kahangara kana obici ya MP wa Rari nĩ ĩrathomithania kothi cia tũhũ na registration nĩ ĩrambirie ira na ĩkarĩka rũciũ Wednesday harĩa Rari harĩa ha MP koguo no wega ũthiĩ hau wĩre mwana waku athiĩ hau eyandĩkithie agĩe na kothi ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kũrĩ atumia acũcũ aitũ magatĩte mĩgũnda ya kũndũ gwĩtagwo Surai njĩrirwo nyanĩrĩre atĩ mĩgũnda ĩyo nĩ ĩrauma taito ũthiĩ harĩa Posta Kĩmende harĩa ha mahũa ũthiĩ hau ũrie kĩũria kĩu ũrĩhe kĩrĩa kĩrarĩhwo ũgĩe taito na tondũ rĩngĩ cũcũ aitũ nĩ makuire thiĩ we ũguo na njaro ũmenye cũcũ wanyu kana nĩ agatĩte ũhiũke ho wahota gũteithĩka Ngai amũrathime madamu wa mbaũ-inĩ nĩ ũkire Mwathani agocwo oya guoko gwaku na igũrũ cokia na thutha ngeithia ũguo njĩtagwo Njoki wa Maina na nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ kũnjĩtĩkĩria ngoro ndĩ gĩikaro gĩkĩ mũtumia ũyũ ũgwĩtwo nyina wa Gĩtonga kana mũthuri wa Njaũ tondũ manake kanitha wa Assembly koguo no ithuĩ tũkĩrĩ na igongona gĩikaro gĩkĩ na niĩ ndirenda kwaria nafasi yakwa ndĩrenda kũmĩhe madamu wĩtagwo Njeri na ndiramenya harĩa arĩ wa kũrĩa kuma Kiambu institution nĩyo ndĩrenda kũmũhe njoke ndĩmwĩre ona inyuĩ kũrĩa mũrĩ thitima ciora tiga kũroraga kwa neighbor roraga transformer ĩyo ĩ hakuhĩ nawe tondũ transformer nĩ iraiywo na iraiywo tũgatigwo tũgĩthĩnĩka koguo wĩtĩkĩra thitima ciora ũgatiga kũrora kwa neighbor ũkarora transformer ĩyo ĩ hau mũrĩ family mũthi na mbere na kwĩyũmĩrĩria Ngai witũ ena gĩtũmi kĩa ũndũ ũyũ Thank you, Sifu. Mwathani agocwo rĩngĩ. Pole kwa sababu ya familia ambayo imeachwa na baba yao. Pole sana. Ndĩ gũkũ nĩ ũndũ wa imwana na nĩ tũrahĩta imwana. O toguo igua Sifu mĩgũnda nĩ yathirire. Ĩtiguo. Rĩu mũciari angĩhe o mwana wake gĩthomo na nĩkĩo twĩ gũkũ. Na nĩ waigua na Kanyanya okorwo nĩ aremirwo nĩ gũthoma Sifu nĩ athomire na tikuga atĩ harĩa watigĩrĩirwo Kĩnyanya nĩ harĩa atigĩrĩire ona kwĩna ciana ingĩ hihi itigĩrĩirio hau no tũrauga atĩrĩrĩ gĩthomo gĩtirĩ stop Mwathani agocwo koguo no gũkorwo kwĩna ciana ciatigĩrĩire o harĩa ciatigĩire tũraiga kũrĩa Kiambu National Polytechnic thikũ ici tũramĩta Kiambu National Polytechnic tene ĩretagwo KIST nĩ njũĩ nĩ tũiguĩte KIST rĩu ĩretwo Kiambu National Polytechnic atĩ imwana citũ cioka kũrĩa nĩ tũracihe kothi cia moko Mwathani agocwo na twacihe kothi cia moko rĩ
guku matura-inĩ tũtigũthĩnĩka, tũtigũkorwo na mĩici, tũtigũkorwo na andũ na marahũrana ngeta, tondũ nĩ tũgũkorwo tũcihete gĩthomo. Mwathani agocwo. Twĩ harĩa twĩna metha harĩa, koguo we mũciari ona imwana iria ci gũkũ, you are most welcome. Thank you. Oya mbeca ciaku. Thank you. Tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Kĩrĩa gĩatũma tũkire hau auga atĩ mĩgũnda nĩ yathirire. Kwa Nairobi twĩragwo mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩkaga atĩa. Ithuĩ tũtingĩkararia Kĩnyua. Na gĩtĩo kĩnene. Ako gũkũ kwĩna mũheshimiwa wĩ gũkũ. Mũheshimiwa wa itũra rĩrĩ nĩgetha he mũrata wako gwĩtwo Kabamiano 2 minutes. Aiko hena mũheshimiwa ũngĩ nyonia na guoko ũguo. Mũheshimiwa eko wanageria ona ũkagwa. Gazakayo. Utigana rwĩmbo rũu we. Nĩbatindi bado iguaga we. Mheshimiwa Karori, Mheshimiwa Kabamiano ukaida gĩko imwe tu. Alafu maitu Oitu nĩ ndĩra gũkũ nĩ itonga cia Nairobi. Ũyũ rĩ. Ũyũ arĩ mbeca ta city. Roga macina. Mũruguo ndaceraga na andũ ũguo. Ũyũ arĩ mbeca tarĩ. Tarũrũ nĩru. Ũrore mũkũrũ wega. Thank you Karango na family ya Kinyanya. Itanaria Karango tondũ kuri na nduri tũgũkĩte na mũndũ wothe wa Kenyatta Road Maram. Nĩndĩrona Jeff mũrata wa Kinyanya geithaniai rugamai muoneke andũ a Maram arĩa tũgũkĩte nao nĩgetha Kinyanya akĩmenya na hena mũtungatĩri ha Karango rĩu na nĩ majirani ma Kinyanya. Mũtumia wakwa ndiramenya nĩ kũoreire na nĩ sawa tũgũgĩũkĩte twĩ family yothe. Kanitha wa Macakaya na family ya Kinyanya nĩngwenda kũmũgeithia na ndehe ndũmĩrĩri yakwa ya Macakaya etagwo Kabamiano kuma kũrĩa Laikipia no kĩhumo nĩ gũkũ Kiambu. Njĩre Kinyanya na nĩ jirani yakwa, immediate neighbor, mwĩyũmĩrĩrie na thoguo. Ithuĩ tugaga thoguo, kĩu nĩkĩo Gĩkũyũ kĩega. Thoguo nĩ arakomire, nĩ arathire bũrũri wa mũkaga kũrĩa gũtagaga ime. Rĩu o ũguo wakĩrwo wĩyũmĩrĩrie, Ngai nĩ agũka ithenya-inĩ rĩu twahota gũkaga gũcoka. Ngaruya auma haha na nĩ akĩaririe na nĩ tondũ nĩ ndetwo nĩ ũndũ wa siasa. Nĩ ngwenda kũgweta o maũndũ merĩ Karango na ndikwenda gũci njuge nĩ tũrakenire kuona ũhoro wa andũ kũrĩhio taxi ya mĩgũnda yeherio mũthenya wa ira na andũ kũrĩhio atĩ nĩ ũrĩrĩhagĩra ngũkũ, kĩongo kĩa ngũkũ ũkarĩha tax. Ũndũ ũcio ndwagĩrĩire na ndiũĩ nĩ ha Ngarũ yathiĩ tondũ nĩo matũtwarire gathabarĩ kau. No nĩ ngwenda kuga atĩ thirikari ĩno ona okorwo nĩ ĩrageria kũgucia opposition nĩ tũkũrora mũno makĩria na tũkũmĩrora ta iria rĩ riko. Tũtingĩtĩkĩra atĩ aciari aitũ mũthuri ta ũyũ wakoma haha atigĩra mami keheri ka mũgũnda karĩa amũtigĩra atĩ thirikari nĩ ĩgũcoka hau yanjĩrie kũrĩhagia mami igoti, mami agĩthi kũrĩa akerwo atĩ ena thirĩ mũnene wa mĩgũnda. Koguo no wega thirikari ĩmenye ona yona tũkirĩte kahinda kanini gũcoka thutha kwa ndũrũme ti gwĩtigĩra. Rwangarĩ gwĩtigĩra nĩ kũgĩra nditi, nĩ tiguo twĩtĩkanĩrie atĩ harĩa mogoma nĩ tũrĩmeraga. Na tondũ ndeto ciaragio cigatuĩka ta itherũ, no nyende na njokere atĩ nyũmba tũnyitane, ona family ya Kenyatta andũ othe nĩ manyitane. Na njugaga thegere igĩrĩ ciendaine itiremagwo nĩ mĩatũ. Rĩu nĩ ihinda rĩa kũnyitana mũno makĩria na tũrore maũndũ macio nĩgetha tũtigakĩhane ta tũngĩhinyĩrio mũno gĩtarũ-inĩ gĩkĩ gitũ. Na nĩ ũndũ wa ũguo family ya Kinyanya mũgĩe na kũũmĩrĩria na nĩ njĩtagwo Kabamiano. Thirikari yandĩka finance bill na gĩthũngũ na nĩ ndĩmũtaũragĩra na Gĩkũyũ. Ngwĩciria nĩ mũiguaga na tũkaria na Gĩthweri na kabira iria ingĩ ciothe nĩ cirathire cirataũra. Wĩra wakwa nĩ ũcio wa kuona ũru ũgĩũka itũra
wira wakwa no kwanirira ngauga hena uru nigetha ndikanorio thakame yo koguo ni wega na tuthi na mbere kunyitana na kwendana. Thengio muno Karangu, Ngai atuike wa kurathima na atuike wa kumereria family ya Kinyanya. Amen. Tumahurire rugiru wega. Finally nigetha tunengere kanitha hena kundu kwa bata muno kurutanagia wira na Kinyanya na the rehabilitation center ikoretwo ikiruta wira mwega muno metagwo BL ni beyond beyond all githungu ndinyitaga muno meko BL ndituika tumatambure tamakai andu itura riri na Kinyanya ningwenda gukurutira wira ndi itura rianyu nigetha mutungatiri yo igwe Kinyanya ukatu na ruha handu goke ruge na stress muno mutitikirie tunjarie tondu mundu ni abatie kuganwo hindi ri araigua kana itiguo na thiku ci kuona mundu rakuhurira ruhi kwanja mbere ya andu ni wira munene muno ta hurira Kinyanya ruhi rwega kire geto majete Kinyanya haha ri ni giki andu itura riri nitaigua cifo ahuga kiugo atiriri na Kinyanya umenya umete ku nikwenda gutetera Kinyanya na ndiramutetera na uru utungata uria Kinyanya aheirwo ni Ngai ni munene gukira wa cifo wa itura ririku ni munene gukira wa MCA wa itura riri ni munene gukira wa murata wakwa wetagwo Mburu wa Kahangara MP wa itura ririku riri niki tondu Kinyanya aumaga guku agathie na ikuru agathie agakora muthuri ugukomaga nja agatigirira ni amwakira nyumba na ithe mundu uyu ti mwega koguo ni heririo itura-ini riri mwathani agitumwa tungata wake warame kuria gwitukagio-ini ri ni njui ni kuri andu mari mathina maingi muno no ndi ndahota guthie gwika maundu macio mothe gwitukagio-ini tondu naguo tungata ukoragwo wi makiria ma mihaka tariu Kinyanya athiria kioya kairitu aigatwarira andu aya kairitu kau ni muonaga bica yako kuria social media uria gathakarite ndiramenya niko gaka no nginya wambe urore wega ndukahingicithanie tondu uria watwaritwo no uria wi haha ni andu eri tofauti andu ra murumagirira Kinyanya ni muwe kairitu gaka no mwicirie ati gaka niko ikire ihiga already na ithe ti Ngai ona Ngai agikaga maundu maingi ni akakuririkana Kinyanya ni undu wa muiritu uyu mutuge Kinyanya arathimwo koguo na tondu nake oya muiritu amutwarire kwaya mugeithania andu-ini ha thongi Mwathani agoco ringi ndagwo Rosemary kana Bianca kana Usi nie ingiuga baba witũ arathimwo tondu haria ndutire tiga nĩ Ngai nake ingĩrĩ irima no tondũ nĩ arũgamire na niĩ o ũrĩa ndarĩ ndairirio nĩ niĩ ndairire ngoro akĩnjoya ũrĩa ndarĩ ihinda rĩrĩ iritũ Ngai amũmĩrĩrie ngoro yake ndakanage gĩa kũrĩa ona gĩa kũnyua ona gĩa gũteithia thĩni rathimwo utimuhurira ruhi rwega matondu mona kairitu gakahorerete haha uguo agithie aumaga wa Mburu na riu ni wi uyu Ngai urogocwo ndagika rimwe tu na Ngai ni kumurathi Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Nie ndire na maundu maingi tiga o kuga kurehera mbirambi cia kambuni na family ya Beyond All Love muciĩ ũyũ wa Kinyanya nĩ tũkoretwo tũkĩruta wĩra hamwe na nĩ tuonaga ũrĩa Ngai amũteithĩtie na onake Ngai ũcio agatũteithia tondũ arĩa atũrehagĩra kũrĩa muciĩ wa Beyond All Love Ngai nĩ amekaga wega na kũrĩa tũĩ gũtirĩ ũndũ Ngai atangĩka Ngai nĩ acenjagia na kĩrĩa kĩothe tũrehagĩrwo nĩ tũkoragwo na wĩtĩkio ũcio atĩ gũtirĩ ũndũ Ngai atangĩka
ithuĩ twĩ ta Beyond All Love kaingĩ ti ithuĩ tũcenjagia nĩ Ngai. Rĩu ithuĩ nĩ twĩtĩkĩtie Ngai na mĩaraho ĩno nĩ nguga nĩ thengio mũno ona kwĩ CEO witũ Virginia kũrĩa Arizona. Reke Ngai amwĩke wega, nĩ wĩra ũrĩa mwega areka wa gũcenjia andũ arĩa morĩtwo nĩ kĩĩrĩgĩrĩro, arĩa mahũthĩrĩte ndawa makona atĩ gũtirĩ ũndũ menaguo tiga o gĩkuũ. Aca, Ngai nĩ agarũraga, tondũ ũũ nĩguo Ngai ekĩte na ngĩingĩ. Ngai amũrathime. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Mutuma. Mimi ndio manager wa Beyond All Love ama administrator, na apart from rehab, kwa sababu rehab inajulikana sana, pia tuko na hospitali pale, na pia hiyo bado tunasaidia watu, na kwa sababu tuko na ushuhuda wa Bianca hapa, na tuko na wengi ambao pia wameona kwa mtandao ambao tumesaidia huko. Na pia ningetaka kuleta pole za our boss, CEO Madam Virginia Omam. Tunajua tumetembea na Kenyanya kwa kasafari, na tunajua tumeona mengi sana na tumepitia mambo mengi, na kwa sababu Madam Virginia ametushikilia sana na amekuwa hapo kutupia support. Hata wakati mwingine mambo inakuwa ngumu, yeye ndiye anatutia nguvu, anatuambia hata kama imekuwa ngumu bado tutasukumana. Na Kenyanya nakwambia kwa hii safari bado tuko pamoja na tutashirikiana, na kwa sababu najua mam bado wako, na kwa sababu najua na watch, najua pia atatutia nguvu. Na Mungu awabariki sana na mkuwe na wakati mwema. God bless you. Tumahurĩra wega Madam Virginia nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra Kenyanya na family ya Ngai witũ arokũrathima. Mũtondũ nĩ njũĩ nĩ arerorera kũrĩa online, Ngai arathimwo nake. Thank you so much. Ndirĩ na ũndũ ũngĩ DJ ũgũtwĩkĩrĩra rwĩmbo rugaga makĩrĩra ũkĩrwĩkĩra harĩ andũ maumire kũrĩa Naivasha. Mwĩkũ andũ manyitagĩrĩra Kenyanya mũno, arata Naivasha, mũtimahũrĩre rũhĩ rwega uma nĩtũrũtungata ũyũ. Andũ othe no tũmatambũre, na Ngai witũ aromũrathima. Mwene ngari KDP 010D no rĩu rĩo ũcio hingĩrĩirie athiĩ wĩra terere kiugo kana tiguo agĩthethũka o mũhunjia ũkĩra na mũhunjia ũrĩa wĩ gũkũ na ndaikaraga ngoja DJ rĩu ndĩrenda na gĩtĩo kĩnene wĩkĩre rwĩmbo rũu rwa Ruthu wa Mamu nĩgetha tũnengere kanitha. Rũgamai na igũrũ. DJ Mac D.
Ugo kwiharĩria mũtigũthiĩ mũgũkirĩrĩirie mahinda macio tuma namo tũtirĩ na mahinda maingĩ tũkuoya mahinda manini ta kanitha kuona mahinda ma kũina kũigua kiugo kĩa Ngai na gũcokia mũthuri ũyũ harĩ hamwagĩrĩire. Mwathani agocwo na marĩtwa njĩtagwo Maina wa Mũgane, andũ angĩ nĩ manjĩtaga mũthuri wa Hendimeni na ndimakaga nĩ gwĩtwo ũguo. Mũtumia wakwa nĩ cibu wa itũũra rĩrĩ njokiĩka andũ ũguo rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani nĩkĩo manjĩtaga mũthuri wa Hendimeni. Ndũmaga na kanitha wa KAG rungu rwa mũtu wĩtagwo Peter Wanyeki na presbyter wako wĩtagwo Njamba. Mũthuri ũyũ ũkuĩte haha tũmũĩ mũno ta kanitha, mũtumia ũgwĩtwo nyina wa Gĩtonga tũmwĩtaga Flora. Ũyũ maita maingĩ ndongoragia na ngĩte nyeki, no mũthĩ no ngaigua ngĩtĩa nĩ kũrenga mũgeka mũgeka mwenye nĩ mũtune. Mwathani amũrathime mũno. Kwenda kuoya mahinda manyu maingĩ rĩrĩa tũrũgame na igũrũ ithuothe tũkũina nyĩmbo ithatũ kana inya gĩmĩrĩ njoke ndĩmũhange ũrĩa tũgũtũma na kanitha wa KAG nenye mwene ibada mũgũka haha mbere tũine nyĩmbo inya tũthathaie Ngai. Mũtungatĩri Njamba mũtungatĩri Region wega tumĩre haha tũthathaie Ngai na nyĩmbo ta inya ta ithatũ na coke tũine cia worship kuma tũtikũmũiga tũtirĩ na maũndũ maingĩ twĩna tũmweki gũkia Ngai cokia mũthuri handa hamwagĩrĩire tũrũgame na igũrũ ithuothe na Ngai amũrathime na gwĩtwo. Karibuni sana. Thank you, Jesus. Wakati mwingine mzuri wa kumwabudu Mungu wetu na tuwe tayari kumwabudu Mungu wetu. Anaweza, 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 anaweza Bwana. Anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana. Tumwinue Bwana, tumwinue, tumwinue Bwana, tumwinue, tumwinue Bwana, tumwinue, tumwinue Bwana. Anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana. Anaweza, anaweza Bwana. Bwana wako
Baba wetu na Mungu wetu, tunakushukuru. Kiwango tumefika Yesu, tumeona mkono wako. Na sasa Bwana, tuko tayari kukusifu Bwana wetu. Tuomba Bwana, malaika wa mbinguni wakaungana pamoja nasi pia tuungana pamoja na makerubi na masalafi, tuungana pamoja na wazee 24, tuseme kubarikiwa na wewe. Wewe ndiye mkuu wa wote Bwana, unastahili sifa na shukurani. Pokea sifa tunapokusifu Bwana, na pokea dhabihu hili ambalo tutakalolitoa la mili yetu Bwana, kutoka vilindini vya mioyo yetu. Katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na pia kuamini. Amen. Naomba ya kwamba mahali uliko uweze kuamka sasa. Tuwe na nafasi ya kumsifu Bwana. Tumpatie tu sifa, maana ibada ya siku ya leo lazima jambo kama hilo litendeke, ndio ukuu wa Bwana uendelee kuwa pamoja nasi. Tokera ithuothe. Hallelujah. Na ũngĩũkĩra ũhũre rũhĩ rwaku wega. Makofi ya tiki twende. Haya, ningetaka uangalie mwenzako uanze bariki. Haya, wengine wananiangalia, sio mimi mnaniangalia. Barikisha mwenzako. Bariki. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Haleluya, tumwambie Bwana asante. Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Pigia Bwana wetu makofi mazuri. Asante tunapoenda kuketi. Bwana wabariki sana. Asante sana mchungaji Erija kwa kutuongoza na sifa vizuri. Tena tumemwimbia Mungu na tumeimba ukuu wake. Bwana atubariki sana. Sina mambo mengi sana ya kufanya sababu masaa yetu yametumika sana. Hata makaratasi mengi sana sitayaleta kwenu. Kwa hivyo nataka nikapea kasichana kanaitwa Faith Blessing. Na kama hajajitayarisha nataka nilete mnenaji wa kanisa. Mama kanisa ajiandae na chairman wetu wa wazee ndio watanena kama huyo msichana hajajiandaa. Kwa hivyo nataka nianze na wewe meko karibu. Nataka Faith atuimbie wimbo moja. Acha msichana atuimbie wimbo moja afu chairman na wewe ujiandae. Mwathani agocwo rĩngĩ ngeithia ũũ nĩ ũndũ wa mwathani njĩtagwo Faith Blessing ũrĩa ũkomete haha nĩ guka na ndĩ mũini nĩ nyinaga nyĩmbo cia kũgoca mwathani no njĩtĩkĩria itu It's hard to say goodbye to someone who put a smile on my face, someone who gave me confidence to face the merciless face of life. Now you are gone, Guka, and all I'm left with is nothing but the memories that keep flowing down my mind like a river on a slopy ground. Wherever we would visit, you would always ask, "Ehabe yakwa," and I would automatically know that it was me you are calling for. And when I recall the very last words that you said to me, "Domana kio wajiko na rewe teithie, na teithie mamu wanyu, na teithie ciana cianyu." But now, Guka, you are gone and gone forever, and I'll never see you again. It's bad news that you have left us, but it's good news that you have gone to a good place. I'll miss you. I will miss your questions. Ehabe yakwa, whenever we'd come to visit. Goodbye, Guka. I loved you. We all did, but God loved you more. And because He's the one who gives, and He's also the one who takes away. Rest in peace, Guka. Goodbye, Guka. Anekuina rwimbo rwakwa na murathimwo nĩ Ngai.
Sore mwene ahutageria do akemera nenywe sube wathe na sube gete mosamo agua sube sedweta gwa sube rege gutire hindi ungi gwatia tawa ucoke wigeru guorere na wigaga handu hari iguru nigetha murikire andu othe andu aitu nie ngumuria muria muririkane mwicumbe wathe na cumbe ngite mucamo waguo cumbe ucio ndwitagwo cumbe ringi andu aitu nie ngumuria muria muririkane mwicumbe wathe na cumbe ngite mucamo waguo cumbe ucio ndwitagwo cumbe ringi irio thakona riria ciarugwo na igucĩrĩrie mũndũ na maitho cikinya kanua itarĩ na cumbĩ nĩcigĩaga na mũgagayo na tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ cumbĩ wa thĩ mwĩna wĩra mũhetwo nĩ Ngai naguo hatarĩ na nganja ti ũngĩ nĩ kũhe thĩno mũcamo mwega andũ aitũ niĩ ngũmũria mũrĩa mũririkane mwĩcumbĩ wa thĩ na cumbĩ ngĩte mũcamo waguo cumbĩ ũcio ndwĩtagwo cumbĩ rĩngĩ nginye hau na mũrathimwo nĩ Ngai. Faith, Mungu akubariki sana kwa kutuimbia wimbo mzuri na kutusomea chairman wetu wa church, chairman wa church, hiyo tribute yako. Chairman, karibu. Mama kanisa naye pia ujiandae. Mwathani akumio ngeithio oguo juge nĩ honokete. Yesu nĩ mwathani thĩinĩ wakwa. Amarĩtwa itagwo George Maina kana ithe wa Tabe kana ithe wa Victor, na nĩ honokete. Yesu nĩ mwathani. Niĩ chairman wa thuri kũrĩa gwitũ kanitha wa KAG, na ngĩaria hanini igũrũ rĩa mũthuri ũyũ. Mũthuri ũyũ ndĩmũĩ, nĩetire pastor na mũtumia wa kanitha na magĩũka makĩmũhoera. Guo ndĩmũĩ ta mũndũ mũhonoku, na ona harĩa athiĩte ndamenya e handũ hega, na Ngai witũ nĩ ekũmũhurũkia o nginya rĩrĩa tũkonana nake. Nyũmĩrĩrie family Kinyanya na mam na acio angĩ, Ngai witũ nĩ arĩũkaga kũmũrora, tondũ kaingĩ tugaga nĩ tũgũka kũmũrora tukaremwo, no Ngai tondũ we ndarĩ aremwo nĩ arĩũkaga kũmũrora. Ngai amũrathime mũno. Asante sana chairman kwa kutumia muda kidogo. Makanisa pia nafasi ni yako. Ndakinya haha twanita hega mwathani arogocwo ngeithia yugo nĩ tondũ wa mwathani mwena ũngeithia yugo ndungata cia Ngai. Ngai aromũrathima mwena ũrĩa ngeithiai ũgoci wothe nĩ wa Ngai tondũ nĩ ahete ũhonokio mahinda maya. Ndaigua kwambararia Ngai ndungataga na kanitha wa KAG ndĩ mũhonoku ngiumbũra Jesu nĩ mwathani. Ndirakena nĩ tondũ ũrĩa Ngai akoretwo ataranĩte na hamwe na family ĩno kuma hĩndĩ ĩrĩa ũndũ ũyũ wambĩrĩirie. Nĩ atĩ nyonete Ngai mwĩhokeku thĩinĩ wa family ĩno, na ũgoci na gĩtĩo irocokerera Ngai nĩ gwĩtĩkĩra ũndũ ũyũ kinye mũico mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ndĩraigua gũkena nĩ tondũ wa baba, nĩ tondũ ti-itherũ nĩ akoretwo ũrĩa atari nĩ tũiguire atũrage mũkũrinũ, no rĩrĩa tuokire gũkũ na ndungata ya Ngai thutha wa gũikara kwa ihinda ategũthiĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, akiuga nĩ ekwenda gũcoka kĩgongona-inĩ gĩake, na nĩkĩo atũraga thĩinĩ wa KAG kũrĩa twĩrire nĩ arutĩte wĩra nginya wa gwaka nyũmba ya Ngai kũrĩa Magena, na koguo akiumbũra nĩ egũcoka thĩinĩ wa kĩgongona gĩake, na ithuĩ tũkĩmũtambũra ta mũcirika witũ akiumbũra Jesu nĩ mwathani. Na ndĩrakena nĩ tondũ kwambia nĩ ũndũ no nĩ atĩ ti ũndũ ũngĩaga kũrĩkia, no njuge nĩ arĩkĩtie na nĩ wega gũkĩrora onawe wambĩtie ũrĩkie wega na mwathani. Njuge mam, hongera sana nĩ tondũ wa wĩra mwega ũrutĩte. Baba akoretwo ena thĩna mũingĩ biũ wa mwĩrĩ, na nĩ atĩ ndũnaira ngoro ona ũtungata ũcio wĩ mũritũ ũguo. Nĩ ũramũnyitire guoko, nĩ ũramũheire gĩthũri kĩande gĩaku arĩrĩre. Njuge Ngai arokũrathima igũrũ rĩa ũtungata ũcio watungata na wendo mũingĩ. Ngai arokũrathima. Poleni sana family, Ngai athi na mbere na kũmũmĩrĩria. Ngai aromũrathima. Bwana akubariki sana mama kanisa wetu tena kwa kuongea kwa muda mfupi. Mũtungatĩri ndakuhe kahinda tweterea hujia arĩa me gũkũ madamu kũhoete rwĩmbo
ndarĩkia gũkũina rwĩmbo kĩbungo kĩmwe njoke ngwĩhũagĩra tũgũthiĩ rũgũ tũmenyithania kũrĩa hunjia kahinda gaka nĩ gaku. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe nĩ mwĩ tũtirĩ tũrarĩkĩrĩria wĩra nĩ hĩndĩ tũrathiĩ na mbere, ũguo njũrie atungatĩri arĩa mamũtungatagĩra nĩ mekuoya kamweke gaka magĩe na ũhoro wĩgiĩ kũrũgama harĩa marĩ. Ahunjia rũgamai, na atumia onao arĩa me gũkũ nĩ marũgame. Nĩ nguga atungatĩri oerai acirika atũhunjagĩria moko ũguo, na inyuĩ acirika mũtikĩoe moko igũrũ to mũhunjia ũgeithia mũhunjia waku, na ũndũ ũcio nĩ mwega. Tũcoke atungatĩri magĩikara thĩ tũmahũrĩre rũhĩ rwega. No nĩ ũndũ wa mũgambo wa mũtungatĩri nĩngwenda kuoya kanya gaka njĩte mũtungatĩri ũmwe oke tu arũgame na kũgeithania. Ũndũ ũcio nĩ mwega. Twĩna mũhunjia mũnini mũno no arwagĩũka, ũcio nĩ kuoya kamweke gaka arũgame nĩ tondũ wa tungatĩri ona niĩ hamwe. Ngai witũ akũrathime. Bwana asifiwe. Agĩkorwo ndũrĩ mũrogi oya guoko gwaku ũguo. Good. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Nimeokoka. Yesu ni Bwana. Njĩtagwo Pastor Muthotho na ndĩ mũtungatĩri mwanake na ndĩ assistant my presbyter Reverend Java. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Tupigie wachungaji makofi mazuri, tukatumahũrĩra rũhĩ rwega. Nĩ ũndũ wa tũrateng'era ũguo nĩ ũndũ wa mahinda, nĩ tũheaga ahunjia mahinda ma kwaria. Nĩ ũndũ wa mathaa maitũ ũrĩa mahũthĩkire na mathirwo na thaa 10 itigarĩte. Ũguo mwĩtĩkĩre tũhũthĩre mahinda ũguo mahana, tũyo kiugo kĩa Ngai rĩrĩa tũthikie mũthuri ũyũ. Ngwenda madamu oke ũine na he group ĩngĩkũhoete ya Fita. Tukioya mũhothi nĩguo Fita nake agũka na group yake mũtũinĩre nĩgetha mũhunjia rũme. Ũguo Sekore nari ryukirite wa maguta Jesegerera muturire waku wa kuhubaga Ugathakara guthakara andu makora makoria uyu arehaga mariko Nyukurura we nyukurura andu macemanio maragia urehaga mariko Jesegerera muturire waku wa kuhuberi Ugathakara guthakara kinyagia ukanyoroka andu makuona makarania urehaga mariko Nyukurura we nyukurura andu macemanio maranagia urehaga mariko Jehia wiko urire wakwa kuhuberi karia jaho kinyagia mawa akaria uyu arehaga mariko uyu nĩ riri Ngai witũ aronania itũra rĩrĩ no nginya moranie nĩ marĩkũ maya tondũ nĩ marĩkũ maya nĩ andũ aingĩ moragia kũngiuma arĩa macemanagia thukuri magakwarĩrĩra nĩ ũrĩa ũhunyũrĩtwo nĩ mathĩna ũkahunyũka Ngai ũrĩa wahoraga mũthĩni nguo ya thĩna egũkũhumba riri morie ũrehaga marĩkũ Nyukurura we nyukurura andu macemanio moranagie urehaga mariko Jesu ingĩrĩra mũtũrĩre wakwa kũhumberiri ũthakare gũthakara nginyagia makuona makoria ũyũ arehaga mariko we ngoro yaku nĩ marĩ ũragerera tondũ marĩ ũragerera mũthĩ nĩ wĩira wa rũciũ ningĩ mũgao wa kũhunyũka nĩ kũrura ihinda rĩakinya mekũrania ũrehaga marĩkũ Nyukurura we nyukurura andu macemanio moranagie ũrehaga marĩkũ Jesu ingĩrĩra mũtũrĩre wakwa kũhumberiri
uthakare guthakara nginyagia makwana makoria uyu arehaka marĩkũ we nĩ ũkũrura rwĩmbo rũu no nginya ingĩigua ruo mũno ingĩaga kũrũina nĩ tondũ ndĩrokaga gũkũ kũrora baba witũ ndoka ngamwĩra ndoka ndamuona akanjĩra Bethi ndũkamake no ũrĩcaina mũthenya ũmwe akanjĩra ndĩmũinĩre rwĩmbo rũu na Ngai wa muoyo nĩ ekũmũrũria no nginya moranie nĩ marĩkũ mau ndikwenda kwaria mũno Ngai amũra Thengiũ mũno Bethi natwĩra nĩ ũkurura we andũ makuona makoragia wĩhakaga marĩkũ. Mungu akubariki sana wa sister, nĩ rwĩmbo rwega tũria nĩ marĩkũragia kĩrĩa onawe ũrehaka. Ndĩrenda tũhe mũhunjia ũrĩa ũgũtuĩra mũhothi na Peter akorwo ndũkwĩharĩria na gĩkundi gĩaku please nĩ ũkũnjĩrĩte ngũhe rwĩmbo Peter na gĩkundi gĩaku ngwendaga tũkĩoya mũhothi mũtũinĩre no tondũ ndiramuona kĩa mũhunjia ũrĩa ũgũka gũtuĩra mũhothi tũmenye tũgwĩka atĩa. Bwana asifiwe. Njĩtagwo mũtungatĩri wa Kenya Assemblies of God. Kũrĩa escarpment rĩrĩa kinya ihinda rĩngĩ rĩa kũruta mũhothi nĩ tondũ wa kĩgongona ũrĩa uma mbere yakwa haha Seven 225 582 7 pano ithano inyanya igĩrĩ mũgwanja inya mũgwanja na rĩtwa rĩkuma Peter Mbuthia kwĩhoka nĩ mweka atĩ aini hena nĩ tũngĩarũgama angĩkorwo hena aini rwĩmbo rũmwe mũndũ ũmwe athiĩ na kũrĩa ũngĩ oke haha na ũngĩ handũ wazunguka wawili kama pangekuwa na ingine ili iwe kwa haraka. Tutasimama wote tukiimba huu wimbo wakati sadaka inatolewa. Utiretera Ngai utangigera ugiuka kugegio ria mukwĩhoki ruo-inĩ na gĩkeno-inĩ no uke gũcerera ngoro rĩa wĩthurĩire ithe ndwatũmire ihuru rĩhũnie Elija Samaria kwĩ ng'aragu na karũĩ kawa mweri rĩathiĩ Sidoni kwa mũtumia wa ndigwa nĩwaigire Jakubu nĩwamwendire Esau ũkĩmũthũra nda ya nyina wĩrathimagĩra mũndũ ũrĩa wenda na warathima gũtirĩ ũngĩruma ithe ndwatũmire ihuru rĩhũnie Elija Samaria kwĩ ng'aragu na karũĩ kawa mweri rĩathiĩ Sidoni kwa mũtumia wa ndigwa Atwa kũrathima ndũroranagia mũndũ aciarirwo kũna ciarirwo no arerirwo atĩa
ũkomete nginya aku ihinda rĩaku rĩoka ndangĩtĩra ithe ndwatũmire ihuru rĩhũnie Elija Samaria kwĩ ng'aragu na karũĩ kawa mweri rĩathiĩ Sidoni kwa mũtumia wa ndigwa waigire Jakubu nĩ wamwendire Esau ũkĩmũthũre nda ya nyina wĩrathimagĩra mũndũ ũrĩa wenda na warathima gũtirĩ ũngĩruma ithe ndwatũmire ihuru rĩhũnie Elija Samaria kwĩ ng'aragu na karũĩ kawa wa mweri rĩathiĩ Sidoni kwa mũtumia wa ndigwa ndirĩra gĩthithio ũkenete ndirĩra gĩthithio ũkenete ũcanjamũre ngoro yakwa Ngai ndirĩra gĩthithio ũkenete ndirĩra gĩthithio ũkenete ndirĩra gĩthithio ũkenete ũcanjamũre ngoro yakwa Ngai ndirĩra gĩthithio ũkenete ndora na ritho rĩa tha na nyona ũnjiguĩre tha waria ciugo cia thaingo niĩ Ngai ũcoke ũnjĩke ciĩko cia tha ndirĩra gĩthithio ũkenete ndirĩra gĩthithio ũkenete ũcanjamũre ngoro yakwa Ngai ndirĩra gĩthithio ũkenete. Nitarudia mara tena nambari ya simu. Ndiracokera rĩngĩ namba cia thimũ we ũkũrĩha na thimũ thikĩrĩria nĩ kĩbũgũ 7 2 5 5 8 2 7 4 Sasa nitamkabidhi presbyter wetu presbyter ya ubarikishe upendo. Hebu na tushukuru. Tunakushukuru Baba wetu, muumba wa mbingu na nchi. Asanti kwa sadaka ambayo imekwisha kutolewa na watu wako Mungu wetu. Ulisema ya kwamba tukujaribu tuone ukifungua dirisha za mbinguni, utumwagie baraka zako mpaka ziweze kufurika katika maisha yetu katika jina la Kristo Yesu. Sasa Bwana, lile ambalo hao watu wako wamefanya, tunaomba Bwana ukaweza kuwabariki waendako warudiko, bariki kazi ya mikono yao, bariki familia zao, bariki hata mili yao Bwana, waondoshe kutokana na madhara yote, waondoshe kutokana na zile zige na tomato ambazo zinazoharibu msabibu katika jina la Kristo Yesu. Wape baraka zako zinapotumika kwa huduma. Pia naomba Bwana uibariki kazi yako inapotumika na wale huduma pia watakaoitumia. Katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na pia kuamini. Amen, amen. Asante kwa kujitoa kwenu, asante kwa sadaka yenu, Mungu awabariki. Nataka kupeana nafasi hii nipe mchungaji ili atuelekeshe hapo kwingine, na najua Mungu atakubariki. Karibu mchungaji ili tuelekeshe hapo pengine. Ningetaka kuwasalimu katika jina la Yesu. Ninao furaha kubwa kuwa mbele zenu, kwa maana ninajua aliyetuita ni mkubwa, aliyeita mzee wetu ni mkubwa. Bwana asifiwe. Nikiangalia vile jinsi Mungu wetu ametenda katika maisha yangu, mimi huona na kushangaa, kwa maana Mungu wetu nini makaga muno. Mungu wetu si kama mwanadamu. Ati Ngai witu ta mundu wa thi.
kile kinayonifurahisha no kiria kirangenia wanaojua Mungu wao. aria moe Ngai wao. Biblia inasema watatenda makubwa Biblia nirauga mageka manene wakiwa ndani ya Mungu wao. thĩinĩ wa Ngai wao. Leo hii na umuthi uyu kuna jambo linalonifurahisha, hena ũndũ ũmwe ũrangenia, kuitanishwa na mwana wa Mungu, gwĩtanithio na mwana wa Ngai na kufanywa mwana wa Mungu, na gũtuo mwana wa Ngai. Hiyo jambo linanifurahisha sana. Ũndũ ũcio nĩ ũrangenia mũno, kwa maana ninajua nĩ tondũ nĩ ndĩramenya siku yaja, mũthenya nĩ ũroka, siku iliyo kubwa sana, mũthenya ũrĩa ũgakorwo mũnene mũno, ya kuogopya sana, wa gwĩtigĩrwo mũno, kwa sababu nĩ tondũ siku hiyo mũthenya ũcio tutamuona macho kwa macho, tũkamuona maitho kwa maitho, na tutamsalimia, na nĩtũkamũgeithia aliye ni baba yetu, na nĩwe baba witũ. Na siku hiyo na mũthenya ũcio hatutakuwa na shida, tutigakorwo na thĩna, kwa maana hakuna kukufiwa tena, tondũ gũtirĩ gũkuĩrwo rĩngĩ, kwa maana yote yatakuwa yamefika mwisho, tondũ mothe magakorwo makinyĩte mũthia. Amen. Ningetaka muangalie saa hizi zile tutatumia kama kanisa. Ndĩrenda mũrore thaa iria tũgũtũmĩra ta kanitha, Kwa maana kanisa linalaumiwa, ati kanisa ili tuliselewesha. nĩ andũ mathiaga makiugaga kanitha nĩguo tũcerithĩirie, Nikiangalia na ndacũthĩrĩria hata tujatumia saa moja, ona tũtihũthĩrĩte ithaa rĩmwe rĩu fanya mambo hayo yote, gwĩka maũndũ macio na mothe. ninataka niwaambie, Na ndĩrenda kũmwĩra hatutawakalisha tũtikũmũikaria, na tutamaliza saa hii, tũkũrĩkia o narua, kwa maana nĩ tondũ tunajua nĩ tũramenya kama vile tunavyomjua Mungu, o tũrĩa tũĩ Ngai hivyo ndivyo tunamjua. ũguo nĩguo tũmũĩ. Ninashangaa sana, Na ngamaka mũno, kwa maana wakati wa neno la Bwana nĩ tondũ ihinda rĩa kiugo watu wengi wanatoroka, andũ aingĩ nĩ gũthiĩ mathiaga, sijui na ndiũĩ wanafanya Mungu kuwa na matua Ngai nĩwe ũ. Bwana asifiwe. Amen. Mimi maisha yale nimekuwa nikijua, niĩ mũtũrĩre ũrĩa ngoretwo ngĩmenya, ikiwa kuna kitu ninaogopa katika maisha yangu, aikũhe kĩndũ njĩtigĩrĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa nĩ Ngai, kwa maana siku ya leo nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ unavyoniona, ũguo mũranyona, mimi sina wazazi, niĩ ndirĩ na aciari. Mungu aliwaita, Ngai nĩametire, mimi niliachwa, niwe nĩatigirwo, sina baba, ndarĩ baba sina mama, na ndarĩ mami, na sina wakulilia, na ndarĩ mũndũ wa kũrĩrĩra. hata leo hii Nginya ũmũthĩ ũyũ shida ikija, thĩna woka, sina wakulilia, ndirĩ mũndũ wa kũrĩrĩra, kwanza mimi ndiye mkubwa, nawe nĩwe mũnene wao. wao wakitaka msaada O menda ũteithio kama wa baba yao, kana ta wa baba wao, kimbia kwa mateng'eraga kũrĩ we, wanakuja, magoka, na mimi sina wakulilia, nawe ndarĩ na mũndũ wa kũrĩrĩra, wanakuja magoka kũmũrĩrĩra, wananiambia nisaidie, makamwĩra ndeithia. ninataka niwaambie, Ũguo ndĩrenda kũmwĩra, ninyi mlio na wazazi, inyuĩ mwĩna aciari waangalie sana, mũmarore mũno, kwa maana nĩ tondũ unavyoangalia mzazi, rĩrĩa ũrarora mũciari, siku zako zaongezeka. thikũ ciaku nĩ cirongerereka. Kama leo hii To mũthĩ ũyũ ninasemaga, nĩ njugaga wakati nilikuwa maskini kabisa, hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ mũthĩni biũ, baba yangu aliye, nĩguo baba wao akuire. leo hii No mũthĩ ũyũ hata nikiwa na kitu ya kumbe angekula, atĩ ona ingĩkorwo na kĩndũ ingĩmũtwarĩra arĩe, ndarĩ ho. Amen. Rekei tũgetha tũthike mũthuri ũyũ, kwa maana sitaki kuwakalisha, tondũ ndienda kũmũiga. ningetaka tusomewa Nĩ ingĩenda tũthomerwo, na mchungaji rafiki yangu, tũthomerwo nĩ mũhunjia mũrata wakwa etagwo Pastor Mwaura, na mũthuri ũyũ mũrona chuo cha Biblia, mathomire cukuru ĩmwe ya Bibilia. yeye alikuwa ametoka Moro, We umĩte mwena wa Moro, na mimi nilikuwa nake pastor akiumĩte Kamba, na rĩrĩa macemanirie magĩkorwo marĩ arata mũno, na akawaleta, na nginya ũmũthĩ ũyũ tunafanya kazi na yeye marutaga wĩra hamwe thĩinĩ wa section ĩno, na
na ni murata wakwa muno. Ningetaka tusome katika kitabu cha Wakorintho wa pili. Tuthome ibuku rĩa Korintho wa kerĩ 5 kuanzia hapo 1 twanjie 1 mpaka mstari wa 10 nginya 10. Na tuthomere na ihenya. Asante, hebu tusome neno la Bwana. Ni Wakorintho wa pili 5 mstari wa kwanza mpaka 10. Kwa maana twajua kwamba kama hema yetu ya dunia tunayoishi ikiharibiwa, tunalo jengo kutoka kwa Mungu, nyumba isiyojengwa kwa mikono ya wanadamu. Kwa maana katika hema hii twalia kwa uchungu, tukitamani kuvikwa makao yetu ya mbinguni. Kwa kuwa kuvikwa hatutaonekana tena kuwa uchi. Kwa maana tukiwa bado katika hema hii twalia kwa uchungu na kulemewa, kwa sababu hatutaki kuvalia bali kuvikwa makao yetu ya mbinguni, ili kwamba kile kipatikanacho na mauti kimezwe na uzima. Basi Mungu ndiye aliyetufanya kwa ajili ya jambo hilo, naye ametupa Roho Mtakatifu kuwa amana, akituahidia kile kijacho. Kwa hiyo siku zote tunalo tumaini, hata ingawa tunajua kwamba wakati tukiwa katika mwili huu tuko mbali na Bwana. Kwa maana tuenenda kwa imani wala si kwa kuona. Naam, tunalo tumaini, na ingekuwa bora zaidi kuacha mwili huu na kwenda kukaa na Bwana. 9. Kwa hiyo kama tuko katika mwili huu au tuko bali nao, lengo letu ni kumpendeza Bwana. 10. Kwa kuwa sisi zote tutasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, ili kila mmoja apate kulipwa kwa ajili ya yale ambayo yametendwa katika mwili wake, yakiwa mema au mabaya. Bwana abariki neno lake. Baba wetu, twanyenyekea mbele zako tukitambua wewe ndiye muumba wetu uliotuumba kwa mfano wako mwenyewe. Twakushukuru kwa ubali umetutoa Bwana, tuendako kunena neno lako Bwana. Tusaidie Jehova, tukayanene yaliyo yako Bwana. Twakataa mambo yale yaletwa na muovu ya kufikiria na kutenda Bwana. Tuondolee Mungu wetu. Tuomba Baba wetu, lolote twakalo nena tukanene mapenzi yako Bwana. Tusaidie, tutumie Roho wako Bwana awe msaada kwa neno hili Bwana, takavyoonekaniwa na wewe. Jina lako na lihimidiwe. Tuomba tukiamini utafanya, na ni katika jina safi ya Yesu Kristo. Amen. Biblia imetuambia kweli. Biblia ni yatwira ma. Miili yetu ni hema. Miili yetu ni hema. Ninataka uangalie huyo mwingine. Umwambie mwili wako wajua ni hema. Umulie mwili wako nuramenya ni hema. Na hema hii. Na hemeno. Huwa na shida sana. Nikolo na thina muno. Ukilinganisha na hema tunayoiona. Ukilinganisha na hemeno twinayo. Ukiangalia hema. Ukisudhiria hema. Wakati kuna baridi, ndio kwina heho, huwa inakuwa baridi zaidi. Nikolo na heho muno makiria. Inaleta baridi. Ikalehe heho. Pia wakati na nyingi hindi kuna mvurutano wa mawimbi. Kwina ruhuho runene. Tena na nyingi huwa inasukumwa. Nitindikagwo. Kuna mambo mengi. Kwina maundu maingi inaokuta hema. Makolaga hema. Ni kama hema hii ya miili yetu. Nita hema ino ya miili no itu. Biblia yasema. Biblia ni irauga kama miili yetu ni hema. Ate miili itu ni hema. Huwa na shida nyingi. Ni kolagwo na thina mwingi. Kama vile tunavyoishi. Otoria turatura. Kila mtu aliye hapa. O mundu wothe wi guku. Ana shida za hema yake. Ena thina wa hema yake. Na ninataka
nikwambie, na ndirenda gukwira shida yako si yangu. thina waku tiguo wakwa, Ninataka nikwambie, na ndirenda gukwira kila mmoja o mwe witu anakutana na shida zake. niacemanagia na mathina make. Ninataka nikwambie, ndirenda gukwira sisi tulioumbwa uthiũ tũmbĩtwo kama Mungu mwenyewe, na Ngai we mwene, Baba yetu atupenda, baba witũ nĩ atwendete. na jambo lile ningetaka nikwambie, na ũndũ ũrĩa ingĩenda gũkwĩra, anao mpango mzuri ena mũbango mwega kwa ajili ya maisha nĩ yetu, tondũ wa mũtũrĩre witũ, na ndivyo siku ya na leo nokĩo mũthenya wa ũmũthĩ alipotupenda rĩrĩa atwendire alitoa mwanae wa kipekee, akĩruta mwana wake wa mũmwe. ingawaje kuna shida, angĩkorwo kwĩna thĩna, tunaye Mungu akĩruta mwana wake kwa ajili ya maisha nĩ yetu. tondũ wa mũtũrĩre witũ. Ndirenda gũkwĩra siku inayekuja mũthenya nĩ ũroka ile tutakayekutana na rĩrĩa tũgacemania na Ngai witũ. Biblia inasema hema yake, mũndũ wothe wĩna hema yake huwa analia, wengine wanalia angĩ makarĩra, kwa maana tumbo imekuwa nĩ shida, tondũ nda nĩ twĩkire thĩna, kwa maana jengo hili nĩ tondũ mwaka ũyũ tuliopewa hapa ũyũ tũhetwo gũkũ ni ya hapa nĩ ulimwengu. wa gũkũ thĩ. Ninataka nikuambie, na ndĩrenda gũkwĩra nilipoona mzee huyu, rĩrĩa nyonire mũthuri ũyũ, huyu ni baba, tumefanya kazi na yeye, ũyũ nĩ baba tũrutĩte wĩra nake, tumehubiri na yeye na nĩ tũhunjĩtie nake mũno. Nilipomuona na rĩrĩa ndĩmuonire alinitia nguvu sana, nĩ anjĩkĩrire hinya mũno kusema kuuga niwe na nguvu ya kuendelea, atĩ ngorwo na hinya wa gũthiĩ na mbere, kwa maana kule nĩ tondũ tunagojewa kũrĩa twetereirwo hatutachokea kwenye barabara, tũtikũnogera barabara-inĩ, kwa maana wengi wamechoka. nĩ tondũ aingĩ nĩ Na manogete. ndivyo siku ya na leo, nokĩo mũthenya wa ũmũthĩ kabla tufike mbinguni, tũtakinyĩte matu-inĩ, kuna wengine wataondoka kwĩna angĩ mekwehera kwa Bwana, kwe Mwathani, kwa maana shida imekuwa nyingi. nĩ tondũ thĩna nĩ ũkoreirwo wĩ mũingĩ rĩu. Jambo la pili, ũndũ wa kerĩ, hii mwili tulionao mwĩrĩ ũyũ twĩ naguo unatuumiza sana, nĩ ũtũturaga mũno. saa ingine hĩndĩ ĩngĩ ugonjwa ukija mũrimũ woka unatuvinya sana, ũgatũhinya mũno. hata saa ingine ona maita mangĩ rĩ, tukiona chakula tuona irio hata wengine wanatabika, ona angĩ magatahĩka, kwa maana miili hii ni shida. nĩ tondũ mĩĩrĩ ĩno nĩ thĩna. Nataka nikuambie, ndĩrenda gũkwĩra hii miili mĩĩrĩ ĩno tunatarajia miili itakayekuja, tũrerĩgĩrĩra mĩĩrĩ ĩrĩa ĩgoka, ile tutakayepewa kule mbinguni, ĩrĩa tũkaheo kũrĩa matu-inĩ, kwa maana huko nĩ tondũ kũu miili ya huko kũu mĩĩrĩ ya kũu haina shida, ndĩrĩ na thĩna. na ndivyo aliyeandika Paulo aliambia watu wa Korintho, na Paulo akĩra andũ a Korintho akawaambia akĩmera, hii mwili wetu mwĩrĩ ũyũ witũ watusubua sana, nĩ ũtũthĩnagia mũno, tunalia nĩ tũrarĩra ili tuondolewe kwa hii mwili. nĩgetha tweherio mwĩrĩ-inĩ ũyũ. Nalikuta mzee mwingine ndĩrakora mũthuri ũngĩ aliyekuwa amegojeka sana, na arwarĩte akarora biũ, nilipoenda kwake na rĩrĩa ndathire gwake aliniambia, basi anjĩrire, pasta, ungekuwa unajua kuomba sana, angĩkorwo nĩũĩ kũhoya mũno, ambia baba anikujie, nĩ ũngĩra baba angĩre mathata maya, na mwili ni sugu, nĩ tondũ mwĩrĩ nĩ ũmũthĩnirie. kila mtu anasema o mũndũ nĩ arauga heri Bwana akuje, nĩ kaba Mwathani angĩũka, maana nĩ tondũ mwili umekuwa shida. mwĩrĩ nĩ ũkorirwo thĩna. Biblia inasema na Biblia ĩrauga mwili ule wa mbinguni, mwĩrĩ ũrĩa wa matu-inĩ ule tunatarajia ũcio twĩrĩgĩrĩire siku moja mũthenya ũmwe kila mmoja atavikwa o mũndũ nĩ akahumbwo aliye ndani ya Yesu. ũrĩa wĩ thĩinĩ wa Jesũ. Jambo linalonifurahisha ũndũ ũrĩa ũrangenia ngĩthiĩ kũrĩkĩrĩria kule mbinguni, kũrĩa matu-inĩ kuna miili ya kule, kwĩna mĩĩrĩ ya kũu. oh haleluya, Amen. ni siku zingine ninatamani nĩ maita maingĩ ndĩriragĩria Mungu anionyeshe tu vile atĩ inakuwa, Ngai anyonie ũrĩa gũkoragwo, kwa maana miili hii nĩ tondũ mĩĩrĩ ĩno haitakuwa na shida kama hii ndĩgakorwo na thĩna ũrĩa tũkorwo naguo. miguu saa ingine imeleta shida, rĩngĩ magũrũ nĩ marehire thĩna ta ũmũthĩ ũyũ, baridi ikiwa nyingi, atĩ heho yaingĩha, wale wazee arĩa athuri wamama na atumia
nĩ mararĩra atĩ magũrũ nĩ maturire nginya makauga atĩ nĩ Mwathani ndoke nĩgetha njehererie mwĩrĩ ũyũ nĩ tondũ nĩ ũkorirwo wĩ thĩna mũthenya wa ũmũthĩ baba atakĩte tũmwĩre baba witũ tũhe ngoro ya gũkũmenya nĩ tondũ ndakũmenya ona mwĩrĩ ũrehe thĩna nĩ ndĩramenya mũthenya ũmwe nĩ tũgakorwo nawe kũrĩa tũtikarĩra rĩngĩ ndĩrenda kũmwĩra ũmũthĩ ũyũ tunalia kwa ajili ya mzee. Nĩ tũrarĩra nĩ tondũ wa baba, wengine wamelia kwa ajili na angĩ makarĩra nĩ ya tondũ babu yao wa guka wao ameenda nĩ athire na hawatamuona na tena. matikamuona rĩngĩ. Wengine ni brother zao. Angĩ nĩ brother ciao. Ninataka niwaambie ndĩrenda kũmwĩra tunao mĩĩrĩ kwĩna mĩĩrĩ tunangoja ĩrĩa twetereire siku ile kubwa mũthenya ũrĩa mũnene tutakavalishwa rĩrĩa tũkahumbwo hatutakuwa na na tũtigakorwo shida tena. na thĩna rĩngĩ. Leo hii ũmũthĩ ũyũ kila mmoja o ũmwe witũ analia. nĩ ararĩra Biblia na imesema Biblia nĩ ĩrauga hata kule tunaenda ona kũrĩa tũrathiĩ hatujafika tũtikinyĩte angali tunaenda no tũrathiĩ kwa imani na wĩtĩkio. Ninataka niwaambie Ndĩrenda wapendwa, kũmwĩra endwa mimi ninaenda niĩ mbinguni nĩ ndĩrathiĩ matu-inĩ na wĩtĩkio. Nĩ ndĩramenya ninajua baba nĩ ndĩramenya baba ninajua Mungu nĩ ndĩramenya Ngai wakwa aliyeniumba. ũrĩa wanyũmbire. Oh, haleluya. Amen. Ninagojewa nĩ njetereirwo nikiwa nitakamilisha kazi agĩkorwo nĩ ngũrĩkia wĩra nikiwa ndani ya Bwana, ndĩ thĩinĩ wa Mwathani nikienda kumalizia. gĩthiĩ kũrĩkĩrĩria. Kuna mtu mmoja kwĩna mũndũ ũmwe alisema augire kuna mambo mawili kwĩna maũndũ merĩ waweza kuchagua no ũthure hapa ulimwengu, wĩ gũkũ thĩ, waweza kuchagua no ũthure kule utaishi. kũrĩa ũgũtũũra. To mũthĩ ũyũ pastor arĩ Kamba agĩthura gũthiĩ gũikara maĩ mahiũ. Amen. Kwa sababu kuna joto. Amen. Ni kuzuri. Una vile amekaa kuna shida kweli. Amen. Nikachagua kule Na agĩthura kũrĩa. Ninataka kusema Ndĩrenda kuga wewe, hiyo ni chaguo lako. we kũu nĩ gũthura gwaku. Bwana asifiwe. Amen. Na Mungu amekubali. Na Ngai nĩetĩkĩrĩte. Kuna jambo lingine, Kwĩna ũndũ ũngĩ, kuishi kwa Bwana gũtũũra kwa Mwathani na kuishi kwa shetani na gũtũũra gwa Saitani uko chaguo lako. nĩ gũthura gwaku. Bwana asifiwe. Amen. Kuna watu leo hii Kwĩna andũ ũmũthĩ ũyũ ukiwaambia waokoke ũngĩmera mahonoke ni kama moto umewawekelea juu yao. nĩ ta mwaki wa maigĩrĩra igũrũ rĩao. Ninataka niwaambie Ndĩrenda kũmwĩra kuna siku inayokuja, kwĩna mũthenya ũroka heri tumchague na Bwana, nĩ kaba tũthure Mwathani, kwa maana nĩ tukimchagua tondũ twamũthura tutafurahia. nĩ tũgakena. Jambo lile mtu aliachiwa, Ũndũ ũrĩa mũndũ atigĩirwo, acha nikuambie, reke ngwĩre, ndio ukikaa hapa ujue na nĩgetha ũgĩikara gũkũ ũmenyage mtu alipewa Mungu Ngai hakukubali ndetĩkĩrire mtu atĩ mũndũ aseme auge atasaliwa wapi. atĩ egũciarwo kũ. Bwana asifiwe. Amen. Hiyo jambo Ũndũ ũcio Mungu alisema Ngai la augire sitaachilia mwanadamu tikũrekereria mũndũ wa thĩ aniambie kule atasaliwa. anjĩre kũrĩa egũciarwo. Kama mimi ningeambiwa To mũthĩ ũyũ pastor angĩerirwo kule nikitaka kuzaliwa, kũrĩa angĩenda gũciarwo ningesema nizaliwe nchi za ng'ambo, atĩ aciarĩrwo kũrĩa bũrũri wa kũraya kwa Bush. kwa kina Bush, Na Bush awe baba yao. na Bush akorwe baba wao. Bwana asifiwe. Amen. Ningechagua huyo. Na angĩathurire ũcio. Bwana asifiwe. Amen. Hata wewe Onawe rĩ, kuna mtu ungechagua, kwĩna mũndũ ũngĩathurire ũrĩa ũrona atatosheleza atĩ nĩ ekũiganĩrĩria mũtũrĩre waku. Amen. lakini Bwana hakukubali. No Mwathani ndetĩkĩrire. Jambo la pili, Ũndũ wa kerĩ, Mungu Ngai hakukubalia ndetĩkĩririe ujue siku ile utakufa. atĩ ũmenye mũthenya ũrĩa ũgakua. Hakulia. Mama Kuria, Ningekuulia hivi ndio utakufa. nikikuuliza siku yenye utakufa Utaniambia ũkũnjĩra ndũĩ. kwa maana ajuaye Nĩ tondũ ũrĩa ũmenyaga Mungu aliye mbinguni.
nĩ Ngai ũrĩa wĩ matu-inĩ hiyo ũguo imeachiwa Bwana. ũyũ ũcio ũtigĩirwo Mwathani. Kile ningetaka nikuambie, kĩrĩa ingĩenda gũkwĩra wewe umekuja we ũkire masisi ya mzee wewe, mathiko ma mũthuri ũyũ wewe juana na Mungu, we menyana na Ngai kwa maana nĩ tondũ ujui siku ile anakuja, tũramenya mũthenya ũrĩa gũka, kwa maana siku hiyo nĩ tondũ mũthenya ũcio tukijua hata kila tũkĩmenya mmoja aliye hapa ona mũndũ wothe wĩ gũkũ tutakaa tukiwa wazuri, tũgũikara tũrĩega na theru, kwa maana baba yuaja kesho. nĩ tondũ baba nĩ aroka rũciũ. Wakati Israeli waliambiwa hĩndĩ ya Isiraeli merirwo na Mungu, tutakutana na Mungu, wakaambiwa na Musa, na makĩrwo nĩ Musa tũgacemania na Ngai, wakasema ndio Musa, tutaenda makiuga nĩ ma Musa nĩ tuone tũgũthiĩ huyo Mungu anakutumaga kwetu. tuone Ngai ũcio ũgũtũmaga kũrĩ ithuĩ. Wacha niwaambie, Rekei ndĩmwĩre walivua nguo, marutire nguo, mahũrire nguo ciao zikawa zimeoshwa, cikorwo citherete biũ, kwa maana wanakutana na Mungu. nĩ tondũ nĩ maracemania na Ngai. Nataka niwaambie, ndĩrenda kũmwĩra wakaosha nguo magĩthambia nguo na zikawa nzuri na cigĩkorwo citherete mbele ya Bwana, mbere ya Mwathani, na walipoenenda na rĩrĩa mathire pahali walikuwa wakutane na Mungu, harĩa macemanagia na Ngai, walipokaribia na rĩrĩa makuhĩrĩirie walisikia makĩigua nguruma za radi, atĩ mũgurumo ndizo zilianza kupiga, nĩguo wanjirie kũhũra kũu. walizozisikia rĩrĩa maiguire na mũgambo, hata wengine hawangevumilia, ona angĩ matiangĩakirĩrĩirie, walisema makiuga Musa, enda ukakutane na Mungu, we Musa thiĩ ũgacemania na Ngai, sisi twarudi. ithuĩ reke tũcoke. Wakarudi Na magĩcoka waliojitayarisha andũ meharĩirie kuja kukutana na Mungu. gũka gũcemania na Ngai. Naye wacha nikuambie Na leo, reke ngwĩre, ukijua Bwana yuaja ũngĩmenya Mwathani aroka rũciũ, hata ukiwa uliiba kuku ya ona angĩkorwo nĩ ũrĩiyĩte ngũkũ yene, kuwa karibu urudishe, ũne hakuhĩ ũcokie, Yesu aja kuja. Jesu atacokete. Ninataka nikuambie, Ndĩrenda gũkwĩra kaa kama Yesu anakuja. ikara ta Jesu aroka rũciũ, Saa hiyo ingine, mathaa macio mangĩ, ukikaa maisha haya, na waikara mũtũrĩre ũcio utakuwa umefaulu. nĩ ũkorwo faulĩte, Kwa maana hata akikaa ona tondũ ona ikara yuaja no aroka kama vile wanawali tano torĩa airĩtu arĩa atano wale walikuwa werevu, arĩa marĩ ũgĩ walimgoja bwana harusi, metereire mũhikania, na walipomgojea, na rĩrĩa mamwetereire wale werevu, nacio aũgĩ, kila mtu kila grupu ilijipanga, o ngurubu nĩ ebangĩte, wale werevu arĩa ũgĩ walibeba mafuta nĩ makuĩte na maguta wakaeka akiba, na makaiga mũthithũ, tena wale walikuwa wajika nacio marĩ akĩĩgu hawakubeba mafuta. matiakuĩte maguta. Ninataka niwaambie, Ndĩrenda kũmwĩra saa sita thaa thita kukawa gũgĩkorwo mataa imeanza kuzimia, matawa nĩ manjiri na kũhora, wale walikuwa werevu nacio marĩ ũgĩ waliongeza, nĩ mongereire, wale wakasema arĩa makiuga tupeni mafuta, tũhei maguta, wakaambiwa makĩĩrwo endeni mukadunue, thiĩi mũkagũre kũrĩ arĩa mendagia. Ninataka niwaambie, Ndĩrenda kũmwĩra baba yuaje, baba nĩ aroka, weka mafuta yako, iga maguta maku, wĩharĩirie utabarikiwa. na nĩ ũkũra. Naomba familia ikuje, Ngũhoya bamĩrĩ yũke waje tuwaombee, moke nĩgetha kwa mahoerwo, maana tutaki wakutwe na huyu anaitwa kifo. tondũ tũtirenda makorwo nĩ mũndũ ũrĩa Tungetaka tũgĩkuo, tumwambie ahame kabisa, tũrenda tũmwĩre ahame na thamĩku, aliyebeba mzee na ũrĩa ũkuĩte na baba akae namna hiyo. reke ikare Sisi ũguo. tunataka kuendelea. Ithuĩ tũrenda gũthiĩ na mbere. Kinyanya tunaenda kudhiaka. Kinyanya, si unataka kuendelea Kinyanya? Ulie matunda maliokia neno. Ukule matunda yote unataka. Bwana asifiwe. Amen. Kujeni familia. Kwa hivyo familia, karibieni nigetha muhoerwo Ningeomba wachungaji na hoya hujia walio karibu, arĩa me hakuhĩ kujeni tuwaombee hapa. moke nigetha mahoerwo. Na Pastor Mchunga Pastor Mutunga, we nĩwe ũkũhoera family, waachilie familia. nĩ tondũ wa family. Tunataka kuwaombea. Family yothe marenda kũhoerwo, Kazi wena watembelea jioni. Ngai akorwo akĩmũcerera, Aende na huko na akae. mũmwĩre athiĩ na athiĩ biũ nginya mũthenya ũrĩa agoka. Wacheni tuombe. Mimi ni Pastor Mutunga wa Kenya. Mimi ni Pastor Mutunga wa Kenya Assemblies of God Bawini. Wacheni tuombe. Tunakubariki Baba Mungu wetu wa mbinguni katika jina la Yesu. Amen.
Ukaimidiwe, ukabarikiwe, ukatukuke juu ya viumbe vyote na mamlaka yote. Amen. Ukatukuke juu ya kifo, kwa sababu wewe ni mfalme hata juu ya kifo. Amen. Ukatukuke wewe ambao unapatiana uzima hata baada ya kifo. Amen. Unatamka waliyekufa kama walio hai. Yes. Na ndiposa unaitwa Mungu wa aliye hai, sio Mungu wa waliyekufa. Amen. Tunakushukuru kwa sababu uliwekea mwanadamu mipaka. Yes. Na mwanadamu hawezi kupita ile mipaka ulimwekea. Amen. Uliwekea baba mipaka ambao ni jao. Yes. Ukampekewekea miaka ile amefikisha 86. Amen. Madaktari hawangeongezea, maombi haingeongezea. Yes. Kwa sababu Mungu hakuna yoyote anaweza ongezea. Amen. Hata sekundi moja juu ya maisha ya mwanadamu. Amen. Inapofika mahali ulimwekea. Yes. Na kwa sababu alifika wakati wake na akaja kwako. Amen. Sasa tuko na familia yake, tunaiombea tukiwa mbele yako Mungu wa rehema. Amen. Kuna mafunzo ambao huwa watu wanaamini na haiambatani na Biblia. Amen. Biblia inatuambia kwamba mwenda zake anapoenda, yes, hakuna wakati wote anaweza rudi tena duniani. Amen. Hiyo ni mawazo ambao sio ya Biblia. Yes. Ya kwamba mtu anaweza rudi tena aongee na waliye hai. Yes. Tunatenganisha hii familia na hiyo mizimu ya waliye kufa ambao huwa inajidanganya inaongea. Yes. Ati inaitisha kitu haikupatiwa. Yes. Kile huyo mzee angepatiwa alipatiwa akiwa hai. Amen. Na hakuna wakati ataitisha akiwa amezaa kufa. Yes. Tunaona mafunzo ya kudanganya watu. Yes. Hati mzee anaitisha mbuzi. Yes. Hati mzee anaitisha brangeti. Yes. Hati mzee anaitisha pombe. Yes. Hayo ni mafunzo ya kishetani. Yes. Tunayakataa katika jina la Yesu mwana wa Mungu. Hatusikizi sauti ya waliye kufa. Yes. Tunasikiza sauti ya waliye hai. Amen. Tunatangaza ya kwamba katika jina la Yesu, yes, hatatokea kwa mke wake. Yes. Hatatokea kwa wasichana wake. Yes. Hatatokea kwa watoto wake. Yes. Hatatokea kwa wajukuu wake. Yes. Tunawafunika na utukufu wa Yesu. Tamka jambo kwa hii familia. Yes. Tamka jambo kwa hii familia. Amen. Tuwafunike na utukufu wa Bwana. Yes. Tuwafunike na roho wa Bwana. Tuwafunike na uwepo wa Bwana. Raka na mashakara babushika reka mama mazaya. Twakemea maroho ya kishetani ambao yanajifananisha na mtu aliyekufa. Sikia wewe chao, ulienda na uwezi kuja tena. Hautakuja kwa mjukuu yoyote. Yes. Hautakuja kwa mama. Yes. Hautakuja kwa watoto wake. Yes. Pumuzika na amani wewe. Yes. Mpaka tukutane na wewe. Amen. Ikiwa kweli umeenda kwa Yesu, yes, tuamini ya kwamba siku moja ambayo imetengwa, yes, tutakutana na Yesu na wewe. Amen. Jambo lingine tunakuomba, yes, kuna maroho huwa yanaanza kutembea kwa wale wameachwa. Yes. Inalete vita kwa kifamilia. Inaleta watoto kutengana. Yes. Wanaanza kupigana na kuulizana maswali. Yes. Twanyamazisha hizo maroho sasa. Tumepatiwa roho ya kubariki. Yes. Na chote tumebariki kinabarikiwa. Yes. Twasema hii familia imebarikiwa. Yes. Tumewasunguka tukiwa kama familia ya wachungaji. Yes. Twasema ya kwamba, yes, hatutasikia vita katika hii familia. Amen. Hatutasikia kutoelewana kwa hii familia. Amen. Twaitenganisha na roho ya kifo. Yes. Tumeshasikia Baba, na tumeshaona. Yes. Watu wameenda kuzika mtu, wanapoenda manyumbani wanapata ajali, wanakufa. Huyu mzee ameenda akiwa amebarikiwa. Yes. Na wale wamekuja kwa maziko wamebarikiwa. Yes. Na hii familia imebarikiwa. Yes. Twatangaza kuna vifo zitaanza kutokea. Yes. Roho ya kifo kanyamaze. Ni asante Baba, ukatukuke na ukainuliwe. Amen. Tumewabariki. Yes. Tumewatenganisha na maroho ya kifo. Amen. Tumesema wakabarikiwe. Yes. Na chote wanachofanya wakabarikiwe. Yes. Na hata mama akabarikiwe. Yes. Tunakuomba Baba, kuishi miaka 86. Amen. Hii dunia tunaokaa, yes, sio rahisi. Yes. Patia wajukuu wake. Yes. Kuona miaka mingi kama kuka yao. Amen. Patia wasichana wake. Yes. Vijana wake. Yes. Kuona miaka mingi. Yes. Kama kuka yao. Amen. Na sio wao pekee. Yes. Hata sisi tumesimama na hii familia. Yes. Wote ambao wamesimama na hii familia. Yes. Kile tunakuomba baraka kubwa. Amen. Ukatukumbuke na hata sisi. Yes. Ukatupatia miaka mingi. Yes. Tuone watoto wa watoto wetu. Yes. Hicho ndicho tunakuomba. Amen. Na zaidi ya yote,
tupendane na wewe. Jambo lingine tunakuomba, ikiwa kwa hii familia hakuna mtu anajuana na Yesu, tunakuomba katika maziko ya baba yao, katika maziko ya kuka yao, katika maziko ya huyo mmoja wa familia, saa hii zungumza na yote ambao hajaokoka na haokoke. Furaha yetu ni moja tu, tukutane na kila mmoja wa hii familia ya mwenda zake akiwa mbinguni, kwa sababu tunaamini kuna mbingu na siku moja tutakuwa huko. Wabariki na watendee mema, waonekanie, washindanie. Watakapoulizia baba hako wapi, Biblia inatuambia Mungu wa mbinguni ndio baba wa mjane na ndio baba wa yatima, na hiwe hivyo kwa hii familia. Tunakubariki, tunakupenda. Watakapoulizia swali baba yao, Yesu wetu wajibu hiyo swali. Tumeachana hivyo na tumeamini hivyo. Katika jina la Yesu tumeomba na kuwabariki. Amen. Sema mkae chini, juge mwikare thĩ ili tumalizie, nigetha tũrĩkĩrĩrie. Nawambia hatukumaliza, ndĩmwĩrire tũtikũmũiga, na Mungu wetu ametusaidia na Ngai witũ nĩatũteithia. Leo hii tumetumia lisali moja na dakika 20, twahũthĩra ithaa rĩmwe na dakika 20, na kabla tufikishe na 40, na tũtakinyĩtie na 40 tũgũkorwo tũrĩkĩrĩirie. Tũrorete ũrĩa rĩu ũgũcokia ngatho, tũrenda ũke na kwenda tu wario maũndũ makuhĩ mũno. Okay, asante. Kwa majina yangu najulikana kama Pastor Mugane. Mimi nahudumu na kanisa la Disciples of Christ Church. Ni mmoja wa familia hii. Niko na gũcokia ngatho, tondũ nĩ mũcokia wa ngatho. Mbere tũcokerie Ngai witũ ngatho tondũ ũguo atuhete rĩera rĩega na mahinda rĩega, na tũkorwo twĩmũra twĩna thayũ thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ witũ. Kĩu kĩngĩ nĩ tũgũcokia ngatho nĩ nyina wa gĩtonga, nĩrutĩte wĩra mũnene mũno wĩgiĩ mũthuri ũyũ, tondũ kũrĩ aingĩ mũno atumia manarekereria athuri ao, no nginya rĩrĩa ndanacera ngoraga wĩ mũhang'ĩtie, tũnacemania nawe rũcinĩ ũkĩhang'ĩraire na kĩrĩa kĩngĩ nĩgetha mũthuri ũyũ ahote gũteithĩka. Koguo athiĩte nĩ ũndũ wa kwenda kwa Ngai, gũthiĩ tondũ wa kũrekererio. Ngai akũrathime. Kĩu kĩngĩ nĩ kĩnyanya, njĩhia nĩ ũrutĩte wĩra waku na timu ĩrĩa yothe mũkoretwo mwenayo, mere nĩ mũtamacokeria ngatho, na Ngai nĩ akũmarathima na meke maũndũ mega na mũthiĩ na mbere mũgĩkaga ũguo. Nĩ ngũcokia ngatho nĩ ũndũ wa kanitha wa KAG. Nĩ maikarĩte wiki ng'ima gũkũ, matirĩ marekereria family ĩno ũtũũraga gũkũ mũkĩomboreza nginya hĩndĩ ĩrĩa mũthenya wakinya wa mũico. Gũtirĩ ũngĩ ũngĩmũrĩha wĩra ũcio. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ arĩa makoretwo makĩgomana gũkũ na nyire harĩa ũrokumio na ũrogoco. Inyuĩ mũrutĩte wĩra ũcio, rathimwoi nĩ Ngai, gũtirĩ ũngĩ ũngĩmũrĩha tiga Ngai wa matu-inĩ. Ũcio ũngĩ naguo nĩ andũ arĩa maiguire nĩ kwagĩa na gĩkuũ, andũ a itũũra rĩrĩ makĩgomana gũkũ na makĩrutanĩria mũno, gũtiaga andũ mararuga wĩra, kũrĩ andũ matumia mararuga na nĩ marutĩte wĩra mwega. Ngai aromarathima. Ũcio ũngĩ nao kũrĩa matũhete ngari ciao na tũkomborithia kana magatwĩtia maguta, ono nĩ makinyĩrio ngeithi citũ na me twacokia ngatho mũno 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 mũno. Ngai amarathime mũno na marabĩrĩria mĩhaka, tondũ Ngai ũguo nĩguo endete na nĩguo ekĩte. Kwĩna gĩkundi kĩngĩ kũrutĩte wĩra mwega mũno gĩtagwo Matathi Akoria Mashani Group. Nĩ marutĩte wĩra andũ ethĩ, andũ acio marutĩte wĩra mwega mũno, na nĩ njũĩ ta ũkũmaraua maruta kũndũ kũingĩ na kũrĩa kũngĩ gũtirĩ tũngĩhota kuga. Ngai amarathime na kwa irio icio ciumĩte ciongerereke na matikanage kĩndũ na gũteithia arĩa mabataire. Ngai aromarathima, Ngai aromwĩka wega. Kũrĩ andũ maraharĩrĩria irima kana nyũmba ĩrĩa tũgũthiĩ kũiga mũtigaire, rathimwoi nĩ Ngai. Ta ithuĩ athuri korwo nĩ twĩragwo tũgacimbe njĩra tũtingĩcimba, no atwana kesho marutĩte wĩra mwega
Tikia tungimera nĩ Ngai amarathime na maingĩhĩrie maũndũ maingĩ na indo nyingĩ na maũndũ maingĩ mega. Kwĩna yuthi yakorio AC yakorio na nĩ marutĩte wĩra mwega, Ngai amarathime. Kwĩna administration chief na sub chief matirĩ matĩra gũkũ mũthenya ona ũmwe, matũraga gũkũ ona hĩndĩ ĩrĩa Timotheo aragĩkwĩrĩire gũkũ nĩ maraheng'eria nginya marona Mario Permit, nĩ marutĩte wĩra mwega. Timotheo kariga nĩ tukuga Ngai amarathime na wĩra ũcio mũrutĩte mũnetwo nĩ Ngai na mũrute wĩra na mũrute wĩra mwega na mũtikanakue ngoro rĩngĩ. Thengio mũndũ o wothe ũikĩtie guoko ũtete wĩra wake thĩinĩ wa mathiko-inĩ manĩgetha magĩe na ũhotani, tũngĩkiuga atĩa? Ngai wa matu-inĩ aromũrathima na mwĩke wega na mũtũre ũguo na mũthiage na mbere. Ngai amũrathime na mwĩke wega na mũtũrie wega-inĩ wake. Amen. Kubariki. Twakena nginya hau twakinya. Tumefurahia mpaka mahali tumefika. Murathime. Sema Mungu awabariki. Wagitonga. Tumekupongeza sana. Twagupongeza muno. Angalia mzee mpaka siku ya mwisho. Urorete baba nginya ihinda rĩa mũico. Kama watu wa kanisa, kama pasta wako. Na pasta waku wa kanitha. Nimeona ukifanya jambo iliyo nzuri. Ninyonete nĩ wĩkĩte ũndũ mwega. Na ninajua Mungu wetu atakupeleka mbali. Na ndĩamenya Ngai witũ nĩ ũgũtwara kũraihu. Pia huyu kijana wako. Na hamwe na Kenyanya. Nimeona vile amesumbuka na mzee. Ndono ũrĩa thumbũkĩte na baba. Anakuja anamchukua na gari. Arwara gũkakamuya na ngari. Akamutwara thibitarĩ. Mwimbaji mmoja akaiba. Na mũini ũmwe akiuga, Baba tuwe mhudumu wa nyumba hii. Baba tupe mtu mmoja wa nyumba yetu. Wakati Wakati mashinda imekuja anakuja. ndivyo siku wa leo amekuja. Na noguo mũthenya wa mũthĩ atĩkĩrĩte. Hata ukiangalia huyu mama. Yũkĩroraga mami. Na pia wale wengine wameachwa. Na onacio angĩ matigwo. Mama nunuliwe shukari. Mami nĩagereke agũrĩrwo cukari. Na heo ciugo njega. Na mũmũtĩe. Fanye akae siku nyingi. Mũmũtue aikare thikũ nyingĩ. Na inyuĩ nĩ mũkũrathimwo. Wakati mama yetu aliachwa. Hĩndĩ ĩrĩa mami wao atigirwo, baba wao akĩmwĩra, rĩu we nĩwe ndatiga wĩ mũnene, rora mami na ũmũrore na maũndũ mothe, na rĩrĩa ũkũmũrora nginya mũico nĩ ũkũrathimwo. Irathimo iria pastor arĩagĩra mũthenya wa ũmũthĩ nĩ iria baba wa mũrathimire nacio igũrũ rĩa gwĩka ũrĩa erirwo. Ũguo ciana, reke mũtumia akona kĩrathimo thikũ ciothe, ona wona nĩ ikara mũno mũgĩre ikare thikũ igĩrĩ ithatũ kũrĩa Nairobi na nĩ ũkũrathimwo. Njuge nĩ twacokia ngatho. Endagwo Reverend Peter Wanyeki nĩ augire marĩtwa make ahunjagia kanitha wa KAG na nĩ endete itũra rĩrĩ. Kĩrĩa ingĩenda kũmwĩra nĩ tũkoretwo na ihinda rĩega, na njuge mũndũ wothe ũthũkĩte ũndũ wothe, na arĩa mokaga magakoma gũkũ mahorathimwo makauga pastor nĩ ndĩ tũrainũka, njuge Ngai amũrathime, Ngai witũ amũrathime na mwĩkĩre maũndũ manene. Ũmũthĩ ũyũ gatĩĩa kau kona hunjia itũ, ahunjia arĩa mũrutaga wĩra na pastor mũrũgame. Nĩ hĩndĩ ĩngĩ kwĩrirwo o ahunjia othe na mũnene witũ ũgĩũke. Ũyũ nĩwe mũnene witũ na nĩ ndĩmwendete mũno, nĩ tondũ nĩ mũnini na akandĩĩa mũno. Ananiheshimu. Akandĩĩa. Hiyo inanitia moyo. Kwa hivyo leo hii ũguo mũthĩ ũyũ nimesaidika na nimeheshimika na ngatĩĩka kuwa na hao wachungaji. Gũkorwo na ahunjia aya. Kuna wengine hawako, kwĩna angĩ matarĩ kuo, na ningesema Mungu wetu awabariki. na njuge Ngai witũ amũrathime. Tunatiana moyo wakati tuna shida, twĩkĩranaga hinya hĩndĩ ĩrĩa twĩna hata thĩna, wakati tuna harusi, ona hĩndĩ ĩrĩa twĩna mohiki tunaungana. nĩ tũnyitanaga. Mungu awabariki wachungaji. Ngai witũ amũrathime ahunjia. Ningeomba mkubwa wangu, ngũhoya rĩu mũnene, huyu ndiye mkubwa wangu, ũyũ nĩwe mũnene wakwa, mimi ni mdogo wake. we nĩwe mũnini wake. Tunaangalia hawa wachungaji wa pande hii, nĩo maroraga ahunjia mwena ũyũ, tunashukuru kwa maana na tũgacokia ngatho nĩ tondũ waita mahali
twameta handu ni mokaga na kio munene wakwa na ndamwira oke okaga narua muno ni twendanite na tugatiana ngacokia ngatho ni tondu ni okire ndakimura ndikuwa ibada kwa yote maana wewe ndiye mkubwa wangu, tondu wewe niwe munene wako. Ningetaka uene ufanye sehemu moja na mimi nifanye wewe ndio moja. urute gicunjĩ kimwe na nirute kiu Kwa hivyo yeye ndiye atatuongoza kwenda kumraza mzee wetu, wewe niwe ugututongoria riu guthi gucokia mwili alale mpaka siku ile kubwa, riu agikome nginya muthenya kwa maana twajua siku inakuja tondu turamenya muthenya ni uroka ile malaika atakuja haria malaika agoka pamoja na Yesu mwenyewe hamwe na Yesu we mwene wakija kunyakua wateule wa Bwana. ukakwea athuri a mwathani. Kwa hivyo ningeomba uguo nguhoya tuamke tukira ithuothe, kwa maana hakuna mambo mengine tumebakisha, ni tondu hatina maundu mangi na tutigitie. ningeomba familia, na hoe family, tunaenda wapi? Tunaenda pale. Ningetaka watu wa nyumbani ndenda kuga andu a family wabebe nusu makuwe nuthu, na sisi na ithuĩ tuchukue hapo mbele, tuwe hau hangi wasee pamoja na wachungaji, athuri hamwe na ahunjia, peleke mzee wetu tutware muthuri na witu tumwambie alale na tumwire riu akome mpaka Yesu aje, nginya Yesu acoke. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Pungie mkono wako pahali popote ulipo. Masaa yetu imeenda, mathaa maitu ni mathiete, na ningeomba familia wakaribia hapo, na nguhoya family riu ikuhiriria haria, na pia wazee wetu wa kanisa hamwe na athuri aitu a kanitha wawe pia karibu pale, makorwo me hau hakuhi, sababu ndio watakaopatiwa mwili, ni tondu nio mekunengererio mwili. Pia praise and worship, au hamwe nao gikundi gia praise and worship ndio pia tutakuwa pamoja nao wakaribia hapa, na tugukorwo hamwe nao makuhiriria haha, akina mama Mose, mama Wiri, mama Mose, mama Wili, mukaribia hapa mukuhiriria haha, ili tuweze kwenda katika pahali ambapo tutamraza ndugu negetha yetu. tuhote guthii haria tugukomia baba witu. Praise and worship, praise and worship team na wana wanakuja, na wachungaji pia tukaribie, tutakuwa mbele hamwe na ahunjia tugukorwo twi mbere. Ninawangojea waibaji, ni ngwita aini, na tutanoya mwili uyu, reke twambe tuine rwimbo rwi haha rutikae kurira thi. Tuimbe hii wimbo iko hapa, inasema Yesu wewe unayenipenda, Yesu we unyendete. Hebu na tuimbe. Yesu we unyendete, ningurira liwe lilia bara inene, nowe wakuhonokia hitha baru-inĩ ciaku, niĩ mũndũ mũthĩni, honokia Ngai wakwa, itĩra muoyo wakwa, itho wakwa nowe, na mũrũ wakwa nowe, ikaigatwo harĩwe, njoya ũnjĩtĩkĩre, niĩ nĩngwĩhokete, nowe ũteithio wakwa, ona mwĩgitio wakwa, undorerie thũ ciakwa. Wega wothe nĩ waku, wĩhanĩri-inĩ waku, Mwathani ndaihĩrwo, njiyũria wega waku, Jesu ndakwamũkĩra, wĩ gĩthima kĩa muoyo, therũka thĩinĩ wakwa, nginya tene na tene.
tũgĩtĩĩa Ngai tondũ wĩ mwega na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Mũkĩra ngatho na mũkĩra gĩtĩo hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Twĩhana ũndũ wa hinya wa rĩĩtwa rĩaku. We nĩwe hinya witũ na nĩwe ũteithio witũ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mũthuri ũyũ Ngai nĩatwaranĩte na rika, agatwarana na kanitha, agatwarana na bũrũri, agatwarana na ciana ciake, agatwarana na mũtumia wake, na agatwarana ona mawĩra make Mwathani. Na rĩu Ngai mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twakorwo twĩ igongona-inĩ rĩake rĩa mũico. We Ngai o ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, rĩu Ngai tũkiumagaria mwĩrĩ wake, twakũhoya Ngai kĩrathimo kĩgĩe hamwe na ithuĩ na ũndũ wa hinya wa rĩĩtwa rĩaku. Rĩu Ngai nĩ twahoya hinya ũrĩa umanĩte na kũrĩ we Ngai tũkĩruta igongona rĩrĩ wega-inĩ waku na wa mũrũgũ Jesũ Kristo na Roho Mũtheru twahoya na twetĩkia. Amen. Ningeomba familia kujeni mchukue huu mwili huyu na wazee wetu wa kanisa pia mtakuwa karibu na athuri aitũ a kanitha mũkorwo mũkuhĩrĩirie. Sioni waibaji, karibieni. Thĩno ti yakwa nĩ kwĩhĩtũkĩra ikeno ciakwa ciothe igũrũ matu-inĩ kũrĩa twethiĩrĩire tene na ningĩ ciria ũhoro wa mũciĩ ũrĩ. Thĩno ti yakwa nĩ kwĩhĩtũkĩra ikeno ciakwa ciothe igũrũ matu-inĩ kũrĩa twethiĩrĩire tene na ningĩ ciria ũhoro wa mũciĩ. Ningeomba mpiga keyboard tupe beat ya kigosho ili tunapoenda pale tuwe tunamsifu Mungu wetu. Mpiga keyboard naongelesha Sami Mogo, where are you? Mogo. Get
Na tutaendelea kusema ya kwamba Yesu ni mwamba wa wokovu wetu. Unaacha keyboard. Yu mwamba, Yesu yu mwamba. Yu mwamba, yu mwamba. Kuanzia hapo moja inasema hivi: kisha nikaona mbingu mpya na dunia mpya, maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zale mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, ukiwa umeandaliwa kama bibi harusi aliye ya Mungu ni pamoja na wanadamu, na Mungu wao nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao, atafuta kila chozi kutoka katika macho yao, wala kilio wala maumivu kwa maana wala kilio wala maumivu kwa maana mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Na yule aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi akasema, tazama na yafanya mambo yote kuwa mapya. Letu warega vitorerogosho. Jina la Bwana lisifiwe. Hivyo ndivyo mbinguni kulivyo. Uguo niguo igoro kuhana. Kuna mambo hakuna, kwena maundu gutari, lakini hapa duniani kunayo. Wetekio witũ nĩtũĩ nĩ tũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro kĩna kĩrathimo. Na katika hii tumaini lenye baraka, no kũrĩ wĩtekio wĩna kĩrathimo, tunaamini ya kwamba tarumbeta itaweza kulia. Nĩtwĩtĩkĩtie kumraki mawinguni, na rĩrĩa metĩkĩtie Jesũ nĩ makamwamũkĩra kũrĩa rĩera-inĩ. Wengine watabaki hapa, no angĩ magatigwo gũkũ thĩ. Atakaa tukienda kũrĩa nĩ tũgaikara mĩaka 7. Miaka 3.5 tutalipo kazi zetu. Miaka 3.5 tũrĩhwo wĩra witũ. Na miaka 3.5 tutakuwa katika karamu ambayo ni sherehe ya Bwana harusi. Tutakuwa wafalme ama tutakuwa katika ufalme wa Kristo
elfu moja. Na nitwakorwo tugithamaka hamwe na Jesu kulingana na maandiko, kulingana na kiugo kiugete, sote tutajikuta mbele ya kiti cha Mungu. Na hiyo kiti cha hukumu cha Mungu ni kiti ambacho mtu wengine wataingia katika ufalme wa milele na wengine wataingia katika aibu ya milele. Na gitinde kiu gia cira wa Ngai kuria magatonya uthamaki-ini wa matu-ini na acio angi matonya uthamaki-ini wa kuherithio. Anachokizungumzia hapa Yohana ni wakati maskani ya Mungu wakati ule wa ufalme wa Kristo, hakutakuwa na machozi. Leo familia wanalia, leo hata wana kijiji wanalia, kanisa linaomboleza, pasta wetu wameachwa. Mimi katika makanisa ambao ninaohudumu nimeachwa pia. Ni leo tu watu wa Mungu munalia. Lakini wakati maskani ya Mungu itakapokuja, hakutakuwa na kilio tena, maana Kristo atatupanguza machozi yetu. Leo kuna watu wenye uchungu, wana uchungu wa mioyo, wana uchungu wa mili, wengine wanaumia kimawazo. Lakini I want to assure you, maskani ya Mungu itakapoteremka, uchungu wako utakwisha. Katika maskani ya Mungu, katika utawala wa Kristo, hakutakuwa na uchungu. Bwana Yesu asifiwe. Leo kifo kimempata ndugu wetu, ni baba wa wengi, ni anko wa wengi, ni mama wa aige, ni guka wa wengi, lakini kifo kimempata. Itakapoteremka maskani ya Mungu, neno la Mungu limesema katika utawala wa Kristo hakutakuwa kifo tena. Wapendwa, niwaambieni ya kwamba tunatumaini lenye baraka. Bwana Yesu asifiwe. Nawaambia kifo hakitatawala tena. Tutaishi miaka na miaka. Huo ni utawala wa Kristo. Njooni kwa Yesu ni kuzuri. Hapa tutaishi miaka michache. Huyu ni ndugu yangu, ne brother yakwa, lakini ukiniangalia mimi utaona pengine mimi ni mzee kumusida. Ate ne mukuru kongera negua ni ore atwerirwo ate mere ne hama. No ni vile tuliambiwa kwamba miri ni hema yakwa nera akura gukira yake inaenda bio kuliko yangu. No na gatagati gaitu ku yandu me theinie, na hapa katikati iko kuna watu hapa, no ndirakura kumukira, lakini anatembea zaidi. Miri ni hama atu Ngai, miri ni hema watu wa Mungu. No ngakena ndaigua ate nigatura miaka ngiri guku, lakini nafurahia kwamba nitaishi miaka 1000 thini wa thamaki wa katika ufalme wa Mungu. Leo nitwakinya haria, tumefika mahali pale. Pastor atwira wenu wa gucagura kuria ukwe. Pastor wetu ametuambia ni wewe utachagua mahali utaenda. Ona ithuĩ wega ciakaria twagereire no Ngai ndetĩkĩria tukagere mu. Hata sisi kuna ile njia tulipitia, lakini Mungu hakukubalia tuende zaidi. No agĩtũiguĩra tha. Lakini rehema zake zikawa juu zaidi. Na tha cia Ngai citangĩtwo gũkũ guothe kũrĩ ithuĩ nĩgetha itukĩnyĩrĩre. Neema ya Bwana iko kila mahali iliweza kutufikia. Jina la Bwana wetu lisifiwe. Ili tutumie nguvu ambazo Mungu ameshatupatia. Notiage
na utiage mutungatiri waku na wewe uweze kumpa heshima mchungaji wako. tondu mutungatiri maundu mamwekaga mabata muno, kwa sababu mchungaji wako kuna mambo huwa anafanya mema. gaconokaga mbere ya andu kuga ati kumba muthi na nyanangania ni matuika muthuri na mutumia, kwa sababu hapati aibu kusema kutoka siku ya leo mume na mke wamekuwa pamoja, na akauga matuike mwili umwe, na pia wawe mwili mmoja, na mwaikara oro uguo, na inakuwa hivyo. Tuka kuga tiri utuike tiri. Nasi wachungaji tumekuja kusema mchanga irudi mchanga. Wewe ndio ukiota kuga uguo. Wewe hauna hiyo nguvu ya kusema. Ndio ile atakwira kwa. Lakini utatoa historia tunasema. Lakini sisi kwa mdomo huo tunasema hivyo. Na hivyo tutuana nenda iwaugire tu uguo niko kuweka na hivyo tokaura muhuri. Na sisi tunasema kama vile Bwana alisema nasi tunapiga muhuri. Ole wewe ndio tokana na kenda siku. Kama vile uliambiwa pale usicheze na chief. Ofisi yake koragwo yandikitwo the office of the president. Na ofisi yake najua inaandikwa ni ofisi ya president. Akuja ni mararutirwo ithuĩ tutire turarutwo. Wakina mawaziri wengine kama hao waliondolewa, lakini sisi hatujaondolewa. Sisi ni maminister wa Mungu. CS wa Mungu. CS ikarayo. Sasa wakubwa kae vizuri. Naye mchungaji mkuu aweze kupatiwa mchanga na mundu ũngĩ ũtarĩ CS oke anyitĩre ndakasara we ndũrĩ CS nĩnyonire ũkiuna gĩthimi njega rekei tũhoe. Hebu na tuombe. Tũragũtĩra Ngai rĩu tũrorete harĩa ho weina na ũtũhe ũmĩrĩru kwĩ ndungata ciaku ona bamĩrĩ ona kanitha ona itũra na arata othe Ngai ũkũhũthĩra mũigana wa wendo waku wega-inĩ waku na wa Kristo Jesu ndahoya na ndetĩkia. Ciugo cia Ngai ikauga thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria. Neno la Bwana linasema katika kitabu cha Mwanzo, katika Mwanzo 3 mstari wa 17. Kwa Adamu akasema, kwa sababu umesikiliza mke wako na ukara kutoka kwenye mti niliokuamuru msile tunda lake, ardhi imelaaniwa kwa sababu yako. Kwa kazi ngumu utakula chakula kitokacho humu siku zote za maisha yako. Itazaa miiba na mibaruti kwa ajili yako, nawe utakula mimea ya shambani. Kwa jasho la uso wako utakula chakula chako hadi utakaporudi ardhini, kwa kuwa ulitwaliwa kutoka humo, kwa kuwa wewe umavuvi na mavuvini wewe utarudi. Na leo ithuĩ ta ndungata cia Ngai, sisi wachungaji na watumishi wa Bwana tũihũrĩtwo nĩ Ngai na kwenda Ngai, tumejazwa na Mungu na kumpenda Mungu, na gĩtĩo kĩa Ngai nĩ witũ, na heshima ya Mungu Baba, na tondũ wa ciugo iria Ngai witũ augire, na kwa sababu ya neno Bwana alisema, twauga tĩri ũcoke tĩri, tusema mchanga irudi mchanga, ona rũkũngũ rũcoke rũkũngũ, na mchanga irudi mchanga, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe kwa jina la Baba na rĩa Mũriũ na Bwana na rĩa Roho Mũtheru, Roho Mtakatifu, twahoya tweka ũguo na twĩtĩkia, twafanya hiyo na kuamini, tũgũtĩĩa Ngai ũguo nĩ tweka. Mwathani arĩa angĩ mekũruta wĩra ũcio ũngĩ ũmarathime na ũmeke wega, wega-inĩ waku na wa Kristo Jesu twahoya ona twĩtĩkia. Rĩu ihinda rĩrĩ nĩ ngũria Mam oke aretwo Kirwa ameshikiliwa na Magitonga, karibu na Gitonga nĩ ihinda rĩaku ukapatiwa mchanga. Nĩ tũrĩ na kĩĩrĩgĩro kĩna kĩrathimo na tumaini lenye baraka. Nĩngũkwĩra nyina wa Gitonga mũthuri waku tondũ nĩetĩkĩtie Ngai, na ningekwambia kwamba maana mzee wako amemtumainia Bwana. Mũthenya ũmwe nĩ mũrĩkorwo hamwe nake, siku moja mtakutana. Ikia wĩtĩkĩtie atĩ mũrũ wa ithe wanyu, Zika ukijua kata mume wako nĩmũkonana rĩngĩ, mtaonana tena. Ngai akũrathime. Bwana aweze kukubariki. Ciana ciake karibuni, watoto wake karibuni. Gitonga
Acera Afrika, Awangari, ona Jambi, ukai muothe. Sasa pamoja Kai muothe, kujeni pamoja muikanirie. Nataka msiwe mchanga. Nitai teri. Mshike mchanga. Omondo ni anyita teri. Kila mtu ashike mchanga. Omondo ni anyita teri. Kinake mwera mwikie. Kila mtu ashike mchanga. Aturania nake. Ya kwamba mtaweza kupenda kuishi pamoja na yeye. Leo athurite noyo ĩrĩa njega. Njia ambao alikuwa ameamua, hiyo ndio njia nzuri. Na rĩu tĩri ũtũrakia thĩinĩ wa rĩtwa rĩigana rĩa Mũriũ na Roho Mũtheru. Rusheni kwa jina la Baba na Mwana Roho Mtakatifu. Aromũrathima. Bwana aweze kuwabariki. Nĩ mweka ũrĩa kwagĩrĩire. Umefanya yale ambayo yanastahili. Ngai nĩ arĩũkaga kũmũrora. Bwana atakuja kuangalia. Bamĩrĩ acio angĩ, familia hao wengine, especially reke ngwĩre andũ mũndũ nĩ wa Ngai, nĩ wa nyũmba yao na nĩ wa kanitha. Mtu huwa wa kijiji, nyumba yake na kanisa, na nĩ wa thirikari, na pia kwa serikali. Ngai atũha nyũmba ĩyo. Kwa watu wa nyumba wa familia, ona mũrika nĩ wa bata mũno. Hata walika yake ni wa haja. Na masema mũndũ matingiumanwo na rika rĩake. Kweli watu hawezi tokanwa. Mũthuri ũcio aikara ĩni anagia kĩndũ kĩmwe thengio. Thengio baba. Asante sana baba. Andũ acio angĩ a nyũmba, hao wengine wa nyumba, ũkai. Kujeni. Arĩa mekũhota gũikia na gĩciko. Wale wataweza kuwa mchanga. Nĩ ida yuko ni wakati wenu. Na ngwĩciria no maikie nginya tũguka tũu. Na hata kuguka. Kuguka. Nĩ maikie ikiarude. Nĩ manyitĩrwo tĩri nĩ mũndũ. Wapatiwe mchanga na nĩgetha makĩheo gĩtĩo wakona gĩa kũnyita na gĩciko. Ili wawe Ndiai andũ a bamĩrĩ. Mũtungatĩri manegera. Andũ a bamĩrĩ yanyu. Watu wa familia. Ngai amũrathime. Wanaweza kuwabariki. Ngai lakini tu ni wale ambao watafuata njia nzuri. Tuikangie family tondu ndorete kuhingurira acio angi. Familia tuweze kurusha mchanga. Family tuikangie. Familia tuweke tondu ndorete kuhingurira acio angi. Ili tuweze kufungulia marafiki. Nyoni nĩ rĩriri wayo. Ndege katika utukufu wake. Na nikio twakinyia tha icio. Na diposa tumeweza kufikisha wakati huo. Na muthenya nĩ ũkoragwo iganĩtwo. Gutire muthenya uri wa complain ati wakwa nga waikarire. Hakuna wakati ambapo huwa unaleta complaints. Ona rĩrĩa Osama ikirie bomu. Hata Osama wakati alirusha bomu. Muthenya ũcio nĩ waiganĩire. Siku hiyo ilifika kama na ikatimia. Bado inatosheka kwa jambo ambalo litatendeka. Bwana aweze kutubariki, atutende mema. Na zaidi yote wa vijana hawa wanaitwa majenzi, watu wenye nguvu, na mamerino, na hawa wengine wa katikati wanaitwa mashujaa kwa sababu ya uwezo. Fanye kazi ambayo inastahili. Ukiendelea hivyo, jambo litakuwa nzuri zaidi. Ni jambo nzuri sana. Asante. Aini okai. Waibaji kujeni. Amehaha. Umori wa keyboard ni ida rĩa kũkĩgoco. Mpiga keyboard hapo. Ũngĩtũhe beat. No tũkena mũno. Aĩni ũguo. Aini okai mũine. Never
niwega Ngai mũtongoria, nake Jesũ nĩ mũgate, Roho waku mũnyotokia, ndikaũta kana nyote. Hinya mũingĩ nĩheagwo, ngomĩrĩria ngarathimwo, ngakinyũkia rũgendo-inĩ. Nĩ wega Ngai mũtongoria, nake Jesũ nĩ mũgate, Roho waku mũnyotokia, ndikaũta kana nyote. Itingĩhota kũnyita conaganya kana mwaki. Nĩ wega Ngai mũtongoria, nake Jesũ nĩ mũgate, Roho waku mũnyotokia, ndikaũta kana nyote. Maandiko ma Mwathani nĩthiaga oro hamwe, nĩ irio ciakwa rũgendo-inĩ. Nĩ wega Ngai mũtongoria, nake Jesũ nĩ mũgate, Roho waku mũnyotokia, ndikaũta kana nyote. Ngai wakwa wĩ wa magegania, Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa wĩ wa magegania. Ngai wakwa wĩ wa magegania, Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa wĩ wa magegania. Wagĩrĩire wa magegania, wagĩrĩire wĩ wa magegania. Twagũtĩa wĩ wa magegania, twagũtĩa wĩ wa magegania. Wĩ mũtheru wĩ wa magegania, wĩ mũtheru wĩ wa magegania. Ila damu yake mtu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Nategemea daima, yote chini akisha, Mwokozi atanitosha. Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga. Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Nina amani, nikibisha haki yake, sina hofu mbele zake. Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Ndinagĩra Ngai wakwa, ndinagĩra Ngai wakwa, inatukoma kwa mothe. Haleluya, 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 haleluya.
matukoma kwa mothe Nĩgocaga Ngai wakwa. nĩgocaga Ngai wakwa nĩgocaga Ngai wakwa matukoma kwa mothe Haleluya, haleluya. haleluya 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 matukoma kwa mothe Agũranĩrio nĩngamuona. Yesu agũranĩrio nĩngamuona Yesu agũranĩrio nĩngamuona nĩonera Mwathani na maitho Yesu agũranĩrio nĩngamuona. Yesu agũranĩrio nĩngamuona Yesu agũranĩrio nĩngamuona nĩonera Mwathani na maitho Ndikarĩra rĩngĩ, ndikarĩra. ndikarĩra rĩngĩ ndikarĩra ndikarĩra rĩngĩ ndikarĩra nĩonera Mwathani na maitho Ndĩkagiria maithori Jesũ cio. ndĩkagirio maithori nĩ Jesũ ndĩkagirio maithori ndamwona nĩonera Mwathani na maitho Ndikanoga rĩngĩ, ndikanoga. ndikanoga rĩngĩ ndikanoga ndikanoga rĩngĩ ndikanoga nĩonera Mwathani na maitho Ndĩkainaga rwĩmbo rwa gũtoria. ndĩkainaga rwĩmbo rwa gũtoria ndĩkainaga rwĩmbo rwa gũtoria nĩonera Mwathani na maitho Jesũ e muoyo. muoyo Jesũ e muoyo Jesũ e muoyo nĩkĩonera ina nĩ tondũ e muoyo Jesũ e muoyo. muoyo Jesũ e muoyo Jesũ e muoyo nĩkĩonera ina nĩ tondũ e muoyo Akonyaga thĩinĩ wa mũthuri. agacuca mũthuri ũgathira mũthuri ũcio arũgĩra Jesũ nĩkĩonera ina nĩ tondũ e muoyo muoyo Jesũ e muoyo muoyo Jesũ e muoyo muoyo Jesũ e muoyo nĩkĩonera ina nĩ tondũ e muoyo muoyo Jesũ e muoyo muoyo Jesũ e muoyo muoyo Jesũ e muoyo nĩkĩonera ina nĩ tondũ e muoyo Na guoko njikarage nawe. ndĩkuĩra mũtĩ wakwa wa kwambĩrwo njikarage nawe mathĩna-inĩ mothe nĩgetha ũndeithie kuhotana ndũkandiga ĩno nĩkwa enda ngona riri wa igũrũ ũithe harĩa ndũĩta ngĩnyona ũngĩona ũndũ na ũithe mũciĩ ũcio wa igũrũ Saitani ndagaca agũthĩnia rĩngĩ baba nĩakaĩmbĩria na moko merĩ ahurũkie ng'ano-inĩ wake ĩna nĩkwenda ngona riri wa igũrũ ambaĩũithe o harĩa thũĩta ngĩnyona ũngĩona ũndũ no ũithe
namo komere aulo kiewendo oine wake iguru oive aria oita akinyona ogeo auru no oive akoje Nació y quiero la mano y taleo, cuando neva moto. Halo. Kwa vile ndugu wetu alikubali Bwana Yesu na akaokoka, ndivyo hata siku ya leo tumekuja kumusidikisha na pia kupanda hii msalaba iwe aliubeba, na kwa maana aliubeba tutaipanda na ningetaka kusema sisi tukimalizia hakuna ukumbusho, hatufanyagi ukumbusho, kwa maana ikifika mwisho imefika. Kwa hivyo tungetaka tuseme hatutarudi hapa tena kwa sababu yetu imefika mwisho. Acheni tuombe. Baba wetu wa mbinguni, twashukuru kwa ubali umetuonekania. Amen. Mahali tumefika tunao sababu ya kukuambia asanti, kwa maana umetuonekania kwa njia na mambo mengi umefanya yafanyike. Leo hii tumerudisha mwili wa ndugu wetu, na ndivyo siku ya leo Baba twashukuru kwa vile umetupea nguvu hata uwezo wa kufanya hiyo kazi Bwana. Leo hii Baba twaenda kuachana kila mmoja wetu na turudi mahali tulipotoka Bwana.
Ningeomba kila mmoja wetu Baba, tukienenda nyumbani kwetu Bwana, tulinde kwa njia Baba, tuonekanie Jehova, tupe safari iliyo nzuri, tutakapofika Bwana tukiwa salama na tukiwa wazima, tutakuwa na shukurani Bwana ya kukushukuru Baba yetu. Tuomba hata wale tunaoacha Mungu, nawe ukae pamoja na wao, ukawalinde vyema na ukawaonekanie. Tuomba tukiamini utafanya, na ni katika jina la Yesu Kristo. Amen. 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 Ule anatuongoza kwa maua, ningetaka aje MC akuje aongoze hapo, amalizie, na ninajua Mungu atambariki. Papasi ule alikuwa anatuongoza. Papasi ate mufeje oke hairimaine. Papasi akuja hapa kwa shimo. Tumemalizia. Akiwa haonekani, tukwambĩrĩria na ihua rĩa mam uka rĩaku wĩige haha gatagatĩ. Karibu rĩa mam uka rĩa mam rĩige hau gatagatĩ, hau ngoro-inĩ, hau ngoro ĩrĩ. Reke twambe tuhe ciana watoto ciana cia mũthuri ũyũ, ciana cia mũthuri ũyũ. Njeri ũkai, Nyambura, Waithĩra, Peter, Jehia, ũkai nĩ mũke mũigĩrĩre ihũa rĩrĩ, ũkai mũrĩigĩrĩre haha ũguo, haha mwĩ hamwe, nyitanĩrai, reke mũnyitanĩre wega na mũikare handũ mũrorete ũguo, oni ũguo mũrore harĩa. Haya igĩrai. Haya kanitha ũkai mũigĩrĩre harĩa anyu haha ũguo. Kanitha na tũguka twĩharĩrĩrie. Kanitha igĩrĩrai, wekereni. Haya tũguka, tũcũcũ na tũcũkũrũ, kinaguka, cũcũ, tũcũkũrũ, igĩrĩrai wega hau. Thank you. Acio nao angĩ mena ci makũhanda, ũkai mũhande, handai. Padeni, hiyo ya kupanda, good. God bless you. Yes, good. Yes. Tuijaze kote. Arĩa mena makũhanda, ona gũkũ kũngĩ, ona kũrĩa ũguo kũhandwo. Weka mpaka kule, hata kule nyuma, izunguke vizuri. Patia hata huyo. Na all pastors nakutana, hii nyumba iko hapa. Ngwenda tuge wega wa Mwathani, tuli hamwe. Tunasema neema ya Bwana tukiwa pamoja. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Guy aromurathima. Amen. Amen.